Nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 8 mweri wa kenda mwaka wa 2025 twina gĩkeno mwĩroreri tũgĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩikia kabirũ ũtongoria wa President William Ruto mĩaka 3 thutha wake kuoya ũtongoria. Nĩ maũndũ matiganĩte eranĩire, nĩ maũndũ matiganĩte aheanĩte ihinda rĩrĩa egũkorwo amahingĩtie, no hihi rĩ mĩaka 3 thutha ũcio rĩ maũndũ maikarĩte atĩa? No kĩririkane thutha wake kwĩhĩtithio na mbere yo magĩka campaign nĩ makorirwo na ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria kũrĩ we Mũkenya na we ikaraga bũrũri wa Kenya, no gũkinyĩria rĩu matigarĩtie rĩu mĩaka ĩrĩ wathani wa mĩaka 5 ũkorwo ũgĩkinya, na ningĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ũkĩririkane nginyagia rũhonge ta rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ, mũtaratara wa SHA ũkĩrĩkana atĩ ndũraruta wĩra, thirikari ĩkauga nĩ ũraruta wĩra. Ũhoro wĩgiĩ nginya rĩu mawakiri nĩ makuruhanĩtio thĩinĩ wa thirikari, ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa magoti no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya uge waku, andĩki aitũ mohoro nao nĩ methaĩte wega kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũigue onawe mawoni maku megemaine na thirikari ya Kenya Kwanza gwa kahinda ka mĩaka 3. Rĩakwa njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, karibu sana. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngakũnyita ũgeni no mbere ndaya reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkuharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Kĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũrio ĩgacĩrithie mĩtaratara ya ũheani wa title cia mĩgũnda. Nĩ onjoria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya mĩgũnda makiuga kwĩgucia gũkũ nĩ kũrahotomia wonjoria wao. Onjoria aya marauga thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ kũrehe mĩtambo mĩerũ ya kwagĩrithia ũheani wa title, no itirauma na ihenya ũrĩa marehokaga. Mbere nĩ gũcokeria thirikari ngatho atĩ nĩ marahota kũhanyũkia ũhoro ũcio wa titling, so long as nĩ wabuatĩra mũtaratara ũrĩa ũrĩ ho. Na ũrĩa ũngĩ ũrĩa thirikari nĩ atĩ in that process makarora turnaround time ya title icio, nĩgetha ũmũthĩ ndathiĩ kũgĩra title ciakwa in a weeks or 2 ngahota gũkorwo na title icio nĩgetha cikarutwo na ihenya, nĩgetha ona andũ arĩa marakũra mũgũnda matikambie kũnjũria title ciakwa cirĩ kũ. Koguo tumia look at the turnaround time nĩgetha mahanyũkie kaũndũ kau. No in terms of title kuma icio nĩ cirauma na tukamacokeria ngatho. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu nĩ mathingatĩte atongoria athure Nyandarua gwĩka ũrĩa wothe kwahoteka mahingie ciĩranĩro iria meranĩire ithenya-inĩ rĩa ũteti ũtarĩ kĩene. Maugĩte ti kĩhoto atongoria kũrĩrĩmbũra ũteti wa ithurano ciũkĩte, o rĩrĩ marĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Mwandĩki witũ Nyandarua Simon Ngure ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thengia ya ũteti gwakĩrĩria na atongoria gũthiĩ na mbere kwarĩra ndama cia ithurano ciũkĩte, aikari mwena wa Gathara Kinangofu nĩ mathingatĩte atongoria a Nyandarua gwĩthema na ũteti ihinda rĩrĩ, makiuga waya gũthingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ mao. Tũramera o tũrũmĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩ tondũ harĩa hena thirikari nĩ hakoragwo na maũndũ mega, tondũ tũngĩambĩrĩria kũng'ang'ana na thirikari nĩ tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũkũrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũgambo maikĩtie itũũra-inĩ rĩa Mũtamaiyũ wodi-inĩ ya Gathara hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku, ũrĩa ugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria wothe mũthure gũcenjia mĩikarĩre na mũtũrĩre wa arĩa mamathurire. Ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩrahanaga gũtiarĩ thitima, twerekeire gũkũgomania thitima, na inyuĩ mũtarĩ mũtige kũnegena. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo na inegene, wĩra ũrutagwo na mũbango, ona Mũgĩkũyũ oigire o mũthenya na ikereka rĩake. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũnene
Nikugikorwo ati ni mwahe mweke njoki ati njuge kumwetu rugano ati ni kuraremirie anga ni kurarituhire. Wodi ya Gathara nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria arĩ hamwe na tabarĩra ya rami ya kilomita 44 o hamwe na tabarĩra cia thitima iria aikari maugĩte nĩ irehete ũgarũrũku matũũra-inĩ mao. Kahinda ka mwaka ũmwe rĩu nĩ tuonete bara ya rami na nĩ turona thitima nĩ turona nacio na rĩu ningĩ kwĩ handũ o itũũra-inĩ rĩu andũ anyinyi matonete no wiring nĩ njĩke. Mũmbunge Kwenya Thuku augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũikia kabirũ atongoria arĩa mathurire na kuonania wĩra ũrĩa marutĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ kĩene. Acio angĩ othe mwambie kũrora o mũndũ tondũ ena mweke wa wĩra kĩrĩa marehete matũũra-inĩ moka matũũra-inĩ mere itiga story turenda we. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Family imwe mwena wa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto thutha wa mũndũ wa nyũmba yao kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Makiaria marĩ nyũmba-inĩ ya kũiga akuo thibitarĩ-inĩ wa Garissa, andũ a family ya Patrick Mutuku ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ agĩthiĩ wĩra marenda ũthuthuria wĩkwo na ihenya. Patrick Mutuku leo hii amelala mochari. Na ile kosa kubwa Patrick alifanya ni kuamka asubuhi na kuenda kufanyia biashara apate pesa alishe familia yake. Ni haki si haki? Hiyo si haki kuwa mtu akuwa mhalifu, aliuliwa kwa njia ya unyama na aliuliwa na binadamu na ni raia kama yeye. Ningeomba kitengo ya DCI ihakikishe mambo ya Mutuku imefuatiliwa vizuri. Na ajabu alikuwa ameanguka kwa ngeti ya mtu na wanasema hakuna mtu aliona akiuliwa. Penya alikuwa ameanguka hapo tu. On your right ni ngeti ya mboma kubwa iko hapo. Mbele yake kidogo ni ngeti ya shule. Pande nyingine ni plot nyingine hata haina fence, haina nini. Ukiwa kwa plot unaona kile kitu kinatendeka kwa barabara. Na hakuna mtu mmoja amejichokeza. Tafadhali ifuatilie security ya Mandogo. Na security ya Mandogo kama sisi wakaanji tukiangalia tunaona ni ndogo kulingana na vile town iko. Kwa sababu kuna mali nyingine unasikia kitu imefanyika na ikifanyika hata inachukua muda mrefu bila security kufika huko kuangalia ni nini imetendeka huko. Kogena kwa ruhonge rwa ugitiri taunine ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩrwĩkĩtie ngono imwana itanyihire 350 bara-inĩ ya kũhũrana na ikundi iria iragagia aikari mwena ũcio. Kũringana na komanda wa borithi mwena ũcio Moses Kosgei, imwana icio cinyitĩtwo birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ honge ngũrani cia ũgitĩri ũnyitanĩri-inĩ na aikari a mwena ũyũ. Kosgei no augĩte atĩ ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri hamwe na aikari nĩguo hotithĩtie mĩhang'o ĩno kũgĩa na umithio. Nĩorĩtie aciari kwaga kũhithaga ciana ciao iria irekũĩrwo. Oho akĩaria taũni-inĩ ya Malindi, mũmbunge wa Malindi Amina Mnyazi nĩorĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri. Over 350 Masai wako 14 inactive. Mnajua kabisa mtoto amepotezwa huko kwao, amempotoka, ako na shida. Wewe unamchukua huyo mtoto kunamfuga hapa kwako ndani ya Malindi. Nimeshakwenda katika manyumba ya watu fulani, watoto kwa sababu wanatafutwa na mapolisi, ni nyinyi wazazi mnawaficha juu dari ili mapolisi wasiweze kuwashika. Mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na rĩu nĩ gũtũhe mweke twambĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa twagũtarĩria turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa President William Ruto mĩaka 3 thutha wake kuoya wathani, no tondũ nĩ maũndũ maingĩ eranĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tukĩmũrĩka ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩtwarana na rũhonge rwa watho, na ningĩ no tũgũkorwo tukĩrora ciĩranĩro iria eranĩire kũrĩ ateti a mũng'ethanĩro kũrĩ andũ arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wa thirikari yake na maũndũ ũrĩa mahana gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ atumenyithia ageni arĩa arĩ nao mbere ya tũkĩte mũkĩra ũyũ ũngĩ.
Thegio gathoni ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro maitu thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki ni njui ukiri na mihango miingi mwirori wa Inoro TV haria hothe ukiri no haria hothe uratwirorera no wega ugikorwo gitwandikira kuhitukira njira citiganite wambiririe na kuria kwa Facebook ya Inoro TV Kenya na ningi kuria kwa namba itu ya The Methi na kuria kwa X na wega ugiture kuringana nawe miaka 3 ya thirikari ya Kenya kwanza igitongorio ni President William Ruto haria igukinyetie maundu maria we ukoretwo ukiona mege maine na urimi mege maine na ugima wa mwiri mege maine na githomo mege maine na garama nginya ya muturire gukorwo ya batirite tondu andu makoretwo makiuga ati gutire na mbeca thiini wa mihuko yao twakunyita ugeni itikira kwaraniria na ithuĩ kuhitukira njira citu ciothe na mwena uyu ndire waika ndina ageni aria tukiri nao na tondu makiugaga ati uteti riu ni ugicacite ndina muthani wa muiya uyu ni muteti na mutongoria na ningi ndina Heze MC Heze uyu nake no mutongoria na muteti thiini wa studio citu na nituguikorwo tukiaririria maya mothe mamugaga ladies first Nwageithie muno ni andu agwitu ira ndiratindire mucie wa na kuria gwitu Njoro contract na medical camp ndacamana na muthuri tago Kagisha na ranjira ndoka ngwire ni akugeithia makiria nyambe ngeithie andu aitu a Nyandarua kuma Ndaragwa uikurukite Njororoko na Okarau na Gibibiri na Nyanda na Kinangofu njuge ni ndamunyitoge ni nyuothe guku guothe na kwa tugitereta maundu mere matatu. Thank you muno na karibu sana kuhana atia kuria kwanyu constituency yanyu etagwo Kasarani. Okay. Thank you muno gicimo ni tondu wa kanya gaka mbere ni ngugeithia aikari othe a Kasarani na makiria geithie aikari a kuria wodi ya Mwiki tondu ni kwa njikaraga ni kwa ndindaga na ni kwa ngoragwo ngithikiriria ground uria rauga na twi ha muthenya wa muthi nigetha tuhote kumenya ati uria tungihota guikara na andu kuria Mwiki kana uria tukoretwo twikarite miaka 3 kumarira thirikari yo iria giti na aikari othe ya Mwiki na Kasarani manjira ndoka ngugeithia. Thank you ndageithika. Asante. Na tondu auga ati ni urathikiriria ground irauga ati miaka 3 thutha wa utongoria wa President William Ruto. Ground tha ici gicimo ni nditu muno na tucokete miaka iria twariho miaka ta 10 thutha muno makiria tondu tha ici tukinyite hari ati twekaga nginya harambe nigetha mwana athome niho tukinyite tha ici uguo ni kuga ati miaka 3 hatire undu tungihota kwirahira tondu nigetha uhote kuiguithia mundu uri biharia mucie mundu uri biharia uguo Kasarani abe wiguithie mutumia ucio ati ndangihota gwika harambe ya mwana umuthi uni ndina andu 3 mareka harambe mweri wa kenda nigetha mahote guthomithia mwana nigetha mwana ahote gukorwo akigira secondary nigetha ahote kurikia form 4 tamu ino ya mwisho koguo ni kuga ati miaka 3 aikari a Kasarani aige ao mationete umithio na hanini na tondu ni ngoragwo ngimathikiriria muno na ngakorwo ndina mahinda maria maingi muno ni manjira ndoka hau njugi ati ni ma miaka 3 maratara hathara. Muthani kuria urakiri medical camp na mukiheana nginyagia motungata mogima wa mwiri shani raruta wira asha gwitu na turekaga medical camp tundu andu ni gucaya maracaya thirikari cia gwitu citikire dawa na kaundu gaka twareheirwo gaka gatureheire confusion na ndio niki makirehire horo wa sha tundu ire yari hono yakirutaga wira taira turonire andu aria maraheirwo free services ni ndagitari weho witagwo Dr. Muiru aria marerutainiire na andu ma professionals a Nyandarua turonire andu 3,712 yo ni kuonania ati andu acio maretereire muthenya ucio makorwo makiheo services cia medical tondu uria tweciragia ati riu tugakoragwo thibitari no me muthuri ucio wetagwo Ruto agithiururuka atwiragira maundu ta twathiaga matuini na ni nduraga njugaga athuirirwo ni wingi muingi akiita hasla na hasla mari mundu uria wa haria thi tweciragia oka ni akahota gukora ati ni aracaya na ithui ni ahota ngikimenya mathina maitu gukora ati maundu maria matwigi maundu maria personal ta githomo medical irio na mbeca muhuko ni tugakorwo tugiciona no uguo muthuri uyu auga tucokete zero tiga ati medical camp yo rateithiririe gwitu thibitari cia gwitu andu marathiaga magacoka makainukia ta riu ni ndiramenya fiu JM no ngithii ndungikora dawa na ti kwenda kwa governor ni gukorwo ati gutire mbeca na gutire services cirakiheanwo koguo auga tucokete handu haraihu muno o murimi ni raonire ni arongereire igoti ni rakionire financial bill ya 2025 ni aragekirire igoti ria
excise duty arakiongera 5%. Arauga ni aruta 5% excise duty kwĩ raw material iria cithondekaga fertilizer, no aracoka arakiongerera igoti rĩa 16% kuria tutararihaga. Koguo ni gukuonia haha agakuia ciringi 2, agakwira haha ciringi 2 ni ndaruta, no agikugutha gibao mwena uyu ungi. Rwakirigwa atiriri ona kuria turakiuragira migunda tukorwo ati ni turakiendia waru na migunda itu na kabici na gukua kui. Riu nikuo ona atuhinyiriria. Ngwiciria haria ikaraga eraga andu acio finya shingo bado anapumua tondu gwitu kuhana uguo. Heze ira ndirari handu kanitha-ini na ngiaragia na andu ndarikia kanitha ohoro okigie maundu maya maragithie na mbere. Ndiraria muhunjia kiuria kihuthu muno, mirutire yana hau kabere na ya thaa ici ihana atia, na ni mathina mariku andu maroka gukwira o muthenya ukiringithania na wathani wa na hau kabere. Ungiimagine raheire aje hana atia? Negukwira murutire withi muno ona muhothi negukwira withi muno tondu ni haritu muno. Ni gicimo ndathoma hindi ya Kibaki na tiga ni Kibaki ndingiarikirie ona form 4 tondu kwari na mathina maingi muno, na riria okire akioagite hau no ndondeire mweke wa guthoma. Kibaki aratutigire handu ati mutumia angirathire kuheo mwana ararihaga 20 bob. Umuthi uyu list ire ndinayo haha ya atumia aria mathie kuheo ciana manakwira nginya raini-ini, angi makaherwo ciana raini-ini tondu ni agire mbeca cia kuriha nigetha ambe werwo mwana. No twi haria hindire wathani wa Kibaki uraingagira mutumia akaheo mwana akamuduta gibao. Kai mbeca icio ciarihagwo hindi thibitari ri ciathire ku? Mbeca icio ciarihagira mutumia ucio gibao kiu ri giathire ku? Umuthi uyu ri secondary mundu abataraga uniform na mafuku. Thaici turarie nawe thukuru iria cietagwo cia thirikari ona cina goro nginya gukira private. Thukuru cia thirikari cina goro gukira private, ati nginya mwana uro rathi kuingirio nginya grade 5 mbeca iria araruta nigetha oerwo mwana ni nyingi gukira cia mundu uri private. Thirikari ri ni haturorete twakinyire haha ri mbeca icio ciarutagwo hindi yo ri kana mbeca icio ciari ku hindi ya Kibaki ciathire ku? Hai, na no tukunyitana na Gathoni ihinda ritari kunene, no tondu wi muteti Muthoni. President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza turarora maundu mothe positive na maria negative, kana maria eranire haria kinyete na haria tutigitie. IEBC muthia ni arakorirwo riu akimirehe na maki iyo ni achievement. Ntokuga ni achievement na nguga ni achievement tondu ariri kungiragire IEBC ni tungirarire handu haceke muno tondu ntungiraugire ati timeline iria ciaheanitwo cia githurano tutingirahotire gucimit. Koguo either ni ega kana ni oru tondu tutingimenya ni ega kana ni oru nginya twambe tumerorere hau ni arekire kaundu kega. No ni gukorwo ti kuga ati tundiameiga hau twanjie gwiciria ati ta Kenya twirorere ni wira mwega mweko, ni tukorwo ati ni turarora andu acio na ndurumeni ya njira nene muno tondu menye muthuri uyu no tugacamania nake irebe-ini na nie ake appoint andu aya nio makiria o yake na no agakorwo tugitengerania nayo. Koguo ni nyumba yaku tuoka kwanjia gugikara kuo, riu tugagukora gwaku ucetete ite na metha, riu no me tutingikimenya niki watu humbikira. Koguo ni kuga ni arekire wira mwega hau ni twamucokeria guoko. No ithuĩ ta Kenya twirore tukorwo ati rire tugathie githurano na ni turamenya uria turakienda gugika, tugakorwo ati ithuothe tugakorwo ma agent na ithuothe tugakorwo tukirora horo ucio na ndurumeni nene. No ungirora wega nginyagia na Hezena Muthoni twambie na ungirora wega thiini wa nyamu forum ici cirathie na mbere cigitwarithagio ni thirikari ona gigitongoragio ni president we mwene munini wake na andu aria angi othe marauga ni kuinua jamii ona korwo ni turagiko na magoti na kina ni kuinua jamii. Ndona ta cirateithia no rakiinua jamii ingikega angikorwo ena ni agurirwo macini nani ni ndaga gya kuria kuga ni urakihenia maitho na maundu mamwe rangurira ati gwito ni kuraheana gwanga ni fertilizer no kona ndirathia ati ona ndirakiruta kindu mugunda riu ni wagiuka na ka program ga kuinua jamii no handu hagukorwo ni urakiinua jamii kanini ndukirehe policy cia kuensure ati o mukenya wothe mbeca ni cia kinya muhuko ndurehe kaundu ga gutuo ni ithuothe urakibagua niki urakiinua jamii na ni kuhenererio kauga uraheka 5% na ni gutumite wira ati ithuĩ 95% tukorwo tukiambatira ni wakiinua jamii na helmet ndona we magoti ugituhurireirie guku ati turagweterera niguo watuhe meri gwitu gukanunga gitunguru no wathie no ndirahinyiririo o muthenya ucio. Koguo kuinua jamii na ninge kuinua jamii no wirorere ndiraigananio kundu guothe we kumworona maraheo ithei na kungi guka kiheanwo indo citaragiteithia andu oko
okorwo ni turakiinua jamii ndukireke muradi okorwo atiriri ithuothe turi a Kenya ithuothe taumirire kuhura kura na ithuothe turihaga igoti riganaine na amwe makariha nyingi okorwo ni urainua jamii kirima giki kiinue jamii makiria gori urakiinua kundu kungi turona indo cia magegania nginya tugakiriwa ndire kai andu aya magayagirwo mbeca gutukira ati kwina ithei atumia group ni maraheo mbeca andu ni maraheo milioni 5 no gwitu guoka turahenio na tu reflector tukatinda tukimainira na ini aitu ona nio maraumira arengi kumainira reke oko ni kuinua jamii gukorwo na kaundu getagwo public participation gukorwo ithuothe a Kenya gikabu giki kimwe turainua jamii naki na ndenda gukuririkania Kibaki nio kire na program ya kuinua jamii akirehe women fund na akiuga ati ni agoithia mbeca cia gukomba mabengi mothe either we mujaruo kana we mugikuyu kana we muikamba wathiaga bengi ugathi program ine yari ya Kibaki kuri twaheagwo subsidized loan facilities niguo okorwo wina gabiacara urenda gukihingura wina mbeca cia gukihingura no riu we ni tari ungikinjuria haituja turasha ni ndire ndirona program ya kuinua jamii no ndakirora mtandao-ini ni ndiragikora kaya andu agwitu turasha batahurire kura tandu ana kuria Western tutanathie gathani heze inyu ni mwiteirwo huru barukana nduthi Dionete andu amwe Dionete na andu amwe kimarorira heanirwo ku na ningi tutirenda huru baro tondu riu umenye uteti wa Nairobi tita wa kuria icagi-ini na miikarire ya Nairobi tita ya kuria icagi-ini miikarire ya Nairobi icenjetie ati horo wigie garama ya muturire kwa ndagika imwe Nairobi ni kurito muno gicimo na rimwe ni ndiciragia muno uria mugaire wa mbeca kana uria mbeca iheanagwo kuri MCA uria ukoragwo gicagi na MCA wa Nairobi tondu ngithie icagi ni ukoraga MCA ni hotete guthondeka bara ni hotete guthondeka nathari no ungiuka gwitu gakora MCA gutiri undu no mwekite riu gakirigwa atiriri kai maheagwo mbeca uria kaheo tunini uyu akaheo nyingi citaiganaine ati ndangihota guka guthondeka ona angikonde gugithondeka nathari agiethe kaundu kangi angithondeka na kungikonde kuhota gwika uguo ri ahote kuingira ground anyite aciari aria mena ciana secondary ni gicimuriri undu ngindoraga tiga githomo aingire ground arore atiriri muciari uria tondu ndanahota guthii kuneo hurubaro iyo ri kana ndanahota guthii kuneo githei kiu ri ingihota ate kumunyita ahote guthomithia mwana wake nigetha ahote kurikia cukuru. Okay, thank you. Nitugukorwo tugicokereria mwena thank you muthoni thank you heze tugukorwo tugicokereria mwena no tugithie mwena uria gathoni ndirona kiri na kirimbo gwa na ningwenda umunjuririe turonire marakikirio thiini wa panel ya gugiteithiriria kuriha aria othe manakwira thiini wa mirurungano kana gugikorwo makihutio na ni marakiri muhari-ini wa mbere ukorwo makiregana na ndeto eno no nyende unjuririe bogwa kiuria kiu gathoni. Thengio muno gicimo ni gututwarithia wega itena riu ria mbere ria tabarira ya uge waku na togo watariria mukira uyu ungi wa studio turi na Steve Bogwa na uyu ni momemba kanjo-ini ya ngwataniro ya mawakiri LSK. Karibu sana wakiri Steve na otogo gicimo oria akenya aingi ni makoretwo makiuria kiuria kiu president wa LSK ni amuro gukorwo ndudu-ini iria irathuthuria uhoro wa andu aria matungirio ngero hindi ya mirurungano amwe gukua amwe gukorwo makigurara amwe gukurwo ni family ciao na mukenya akeyuria tukoretwo tukiona Faith muhari-ini wa mbere gutetera andu ethi aria makoretwo makenya mario mbica ino iratuonia atia ni turakionire akiyumiria na gutetera ikinya riake ria gwitikira wamurani ucio mwita mawakiri ni mwina guoya wa mukenya hota kuona ta ruhonge rwa wathani rwa ucirithania rwikio muhuko. Thengi muno gathoni na mbere ni kwenda kugeithia mwiroreri wothe haria kiri arafuatirira programu ino tuone kanya kega tukaraniria na tukahota gukurania kimeciria ingenda kwanjiriria programu ino na gucokia kirikio yaku ku reflect thabari na tukoretwo nayo ya ihinda riri ya thirikari-ini ya Kenya Kwanza tondu twanjiriirie na mwihoko mwingi muno na tukinyite andu ni matete mwihoko nikio ona Kenya maroria niki gutuma mutongoria wa kiama gitu kia LSK anyitanire moko na President Ruto ingenda gucokia kirikio very direct ati ikinya riu aroire eta mundu kiumbe na timurugamo wa kiama kia mawakiri timurugamo wa kanjo ya mawakiri ati Faith Odhiambo athiaga turugamirire thiini wa compensation tondu twita mawakiri tura appreciate ati kwina masira mafaire tu igoti-ini maria mara challenge legalities kana uri panel ino ya thondekirwo mundu maria ereka
kana nä buatete mitaratara ya kiwatho koguo nä horo twita mawakiri turoria ciuria in terms of the legalities tondu undu ngianjiririo na njira itari njega ona maimirira matigikorwo me mega ona ikorwo mendekithia kana intention yuma ku achieve undu mwega so the process is wrong so wrong ona mugikorwo mwina intention ya gwika mundu mega ati hindi ngiagirira na ndikwenda gutindika muno no ndiramenya ndiretino ni gakorwo ikeririo kiameni kia mawakiri wiki yukite twagia na kanju mucemanio wa kanju na LSK ni kaheana mwerekera wayo yoka hau no yoka ni kana ni horo uyukitio ni horo urehete division nene muno tondu gicunje kinene muno kia mawakiri ni kiragitwariria igatukinyira ta members aria turakimarugamirira utongoria-ini wao gutu request ni wega tuheane mwerekera uria wagirire kiwatho tutikonekane ta turanyitanira na thirikari ino iria tuonire mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 andu aingi muno makiuragwo makiria ma hundreds of Kenyans makinyitwo na njira tagereire tukona mini properties cia andu Kenya na Nairobi kwanza cia thukangirio muno so call itu ni ati kugie na mitaratara miega mitaratara iria ku ensure ati mundu uria wahitirie tumenye no uria warathanire uria woragire Albert Ojwang tukerwo ni ng'ania na ni anyitwo cira wake na namba 5 we mirimani kana we gibira na ni athitangwo then tucoke tuthie the next step ya kumenya ucio to ni anyitwo uyu wa family no yateire mwana uyu kana mwana wa woragirwo kana anyitirwo kana indo ciake cia thukire kurihwo na njira iriku niki giake gia thukire tondu ungiaga ku diverge into the details cia kwenda kwamba ku address liability twita mawakiri tufuataga procedure before ujugite ni ndakuriha ona insurance teretwo ni gukuriha ni wa accident undu wa mbere ni kwamba kumenya no we na mahitia ucio wina mahitia bioero ikinya ria mahitia then tuthie tiriri after twamenyo wina mahitia restorative justice ni iriku netha tungihota gugwika we wahitiirio kana family rahitiirio ni uyu nigetha tugucokia at least handu hegega iyo niyo mitaratara ona andu magi call out na twina mwihoko ati igoti tondu macira mu igoti-ini nirio korekia uphold rule of law na I think ungirora uria bururi wa thina mbere mwihoko wa Kenya we igoti-ini we thiini wa gatiba tondu a Kenya ni matete mwihoko na thirikari especially thirikari ya Kenya Kwanza warora ni maundu ma thina mbere ungirora maundu ma economic hardships iria cirathi na mbere cost of living ya batirite na njira iguru ndu wa taxation gukorwo ithiete na ya batirite ukona maundu ma housing levy ni mongereirwo ukona maundu ma SHA mawegwa makiaririo mwena uria wa studio matiraruta wira na wathi guko nja wakora andu aria ma support thirikari ya Kenya Kwanza mekwenderea gutuiguithia ni iraruta wira SHA ni iraruta wira kamwe ungiona ugitindo ukijustify undu ungiona no mwaka explain ire andu ukamenya ndu ndiraruta wira tondu iko ni waruta wira ndabatara ukautuira ithui ni turamenya ni iraruta tugakira so ni ukoretwo na challenges nene muno especially mundu ma economy gukorwo makirituhira mu Kenya ni kirona kwina inegene ringi muno tondu ona mu magi mafuatite ma ukorwo na protest mundu ma corruption mothe mana boil to the cost of living no Steve tutanauma hau ha uhoro wa president wa LSK ni wauga ni mugukorwo mugicemania na ni mukaruta ndumiriri hamwe mwita kiama wakiri ni kuga mugakorwo mukirora we kwehera thiini wa ndundu iyo kana gukorwo ati maundu maria magakorwo magikinyanirio ni ndundu iyo mugakorwo mweyeheretie muri ta mawakiri na mungiyeheria president wanyu ari hau ni kuga ati ohoro wigie watho LSK ikontrolagwo kana governagwo ni watho itagwo the Law Society of Kenya Act wa 2014 na watho cio under section 4 ni udefinite mandate ya LSK ku advise thirikari kurora maundu ma ku maundu ma rule of law ku advise muingi maundu ma ku protect members a kiama kia mawakiri na ku protect public kuma maundu-ini ma profession ma ko makimahinyiriria koguo hindi turaikara thi ku discuss uhoro uyu turaurora na njira ya wira wa LSK ni uriku
he maundu ni mothe na ni maundu mariko tange involve namo tondu mwaka muthiru ni wonire twaruta ndumiriri ya hindi ya president appointetwo ni President Ruto aingire kamiti-ini ya audit ya public debt na kuringana mawakiri ni ati kamiti iyo yari illegal ndiafuatite mitaratara ya kiwatho in establishment mwena wa bururi ahuthirite njira iria citagiriire tondu ni kwari na kamiti ingi na department ingi cirarihwo magoti cingiruta wira ucio iyo noyo argument ona thaici iho na nikio ona munene witu akiuga niwe arapointirwe mundu kiumbe twita members a council tuko tugikara thi kurra kuinterrogate uhoro ucio kiwatho koguo ndumiriri tugakorwo tukiheana ta mawakiri ta kema kia mawakiri ni ya murugamo wa LSK na irarorwo based on the law ti ati ni uria mundu arenda kiube we agikorwo ni kwenda ku join thirikari ya Ruto na maruta wira nao we no eke uguo no iyo hatiri handu irokira na kema kia mawakiri tondu kia mawakiri ni a statutory established body na ina wira wayo whether ni ndi hau whether faith yeho kana miaka ingi tutiriho tondu na last year miaka mithiru kurari na theuri koguo o ihinda ni gukaga andu na makahituka no wira ndungicenje nundu wa andu Steve ukiambiriria wambiriria na kuga thirikari ya President William Ruto ikioya wathani kwari na mwihoko honge-ini itiganite na ni njui na ruhonge-ini rwa ucirithania ni kwari na mwihoko na tukiona president aingira ona ambiririe na kwihitithia majaji magite kwihitithio ihinda inene gwakinyire ha ati ningi president ni mambiriria kurwa na kana ruhonge rwa wathani ni rwambiriria ku thimana hinya na ruhonge rwa watho thina wothe wokire tondu mutongoria wa bururi ni oikaine ka history gake na history yake ndiari horo wa utei wa gatiba ngimirora na position iria aholdete mwaka wa 2010 ni kile campaign na mwaka wa 2010 gufinga gatiba na akimobilize andu aingi muno more than 2 million kuvota against gatiba na murugamo wake ungiurora wari ndendaga gatiba ino hangoveyo ingiuga niyo akuire ngina ihinda riria ingiraga thirikari-ini na nitwagiririe kuheo warning andu ingi matihotire guthikiriria fire warning ni ciaheanirwo muno andu maririkane history ya president yoka ni utei wa gatiba na warora ngina involvement yake na maundu ma post election violence koguo hindi iria okire kuhe andu mwihoko na akiuga the hustler nation mbeu njithini ya kuinua maisha mayo maundu ni mekugacira bottom up ati tukuruta andu kuma thi tumatware iguru ni kwari na mwihoko munene muno no warora mwaka wa mbere corruption sikianjiriria masira maria mothe mafairitwo ma corruption makeba makidropwo koguo akiambia kuandamine maundu ma ihoto na utei wa watho hau masira mara atake othe makieherio appointment cia CS ungicompare wathani wa President Ruto na wathani wa President Uhuru Kenyatta andu aria mafomete cabinet hindi ria Uhuru appointire cabinet yake o mundu othe ni agire mwihoko to ni rona hia o ni Kamau ni tumuita engineer wa bara na ni aheo wira arute wira wa bara koguo ni turamenya ni expert ora ni Mwangi arugamire wira wa ndagitari ni aheo arugamirire health laisi twina andu ona qualifications ya watiri mundu aramenya ni iriku na ni urugamirire department koguo na maundu ma policy tigategeme advice na advice ya mundu ramuhe ara micromanagerwo kuma state house koguo ona advice ino ni biased ndahota gukuhe mataro mega nikionire ngina minister wa health ona advice wa shadi haruta wira moka gotwira kwina mbira iyo kwina mbeca cieto ni mathibitari ntwa mahinga mathibitari fake ndũngĩtwĩra no ahinga mathibitari makiria maigana fake na ndũramba gũtuonia kũrĩa marĩ na ndũratuonia andũ arĩa maraoperate gathibitari ici nĩ manyitwo okorwo arĩ Malindi he andũ me igoti-inĩ rĩa Malindi okorwo arĩ Gĩthumo kwĩ andũ Gĩthumo manyitwo nĩ gũkorwo thibitari fake no ti kũrũgama magamake rhetoric statement atĩ kwĩna mbia ciũrĩte cirarĩhagwo na nĩcio tũgũbuata nĩgetha madilute clarion call ĩrĩa mũkenya nayo ya kũria health to ni maugire ni kihoto thiini wa gatiba nda article 43 na mukiuga mukenya wothe ni ekota ku access health care universal health care tondu munene wa bururi ni a promise ya Kenya ni ku ensure thibitari cina ndawa icio nicio ciria ngiratwira mukinyitie ha maundu maya
mwikite atia nigetha mukenya ateithike hau ni ona akenya mateire mwihoko na niyo yakaliminitire na mbeu njithi kumira bara gwika mirurungano mwaka muthiru na mwaka uyu na nitwakimenyera gwathire tondu maimirira ni andu kuragwo andu kunyitwo na njira tagereire na ndagika ya mwiso na mwaka uyu turi andu ngina andu media andu politicians ara maheana statement tarakenia muno na bururi matwarwo kahua igoti ria kahua na gutwarwo igoti-ini riu nigetha tumenderio guoya nigetha matige kuria ciuria tondu ona munene wa bururi ni aramenya ati igoti riu ria thondekirwo na wira umwe tu wa ku deal na maundu ma drugs and crime na crime ira ndirwo na haha ni crime ira involve terrorism kurua na ito icio cia kuma ku Somalia iria Al-Shabaab na Al-Qaeda na iria ciumaga mabũrũri marĩa mangĩ ciuka gũthũkia bũrũri wa Kenya kurua na maũndũ ma drugs iria cirarutwo na ku cocaine na dose kirehwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũthũkia mbeũ njĩthĩ mo ni maũndũ marĩa igoti rĩu rĩathondekio nikio igoti rĩu rĩhetwo ngina mahinya ati no rihe igoti no rihote gwika ukuheana order unyitu ikarwo nawe make investigation up to 12 months nikironire juzi Honorable Mukunji maraikarire igoti ni mieri eri andu prosecution makiugaga turenda ihinda tuike investigation daika ya muico gutiri na cira koguo careerize no chance irahuthirwo nigethe thieririo ciana guoya tondu igoti riu watwaro cash bill ko very high tondu menyo ratiritwo ta gitoi nikio ngina yakitwo thiini wa committee aria matoi kuri igoti rikoragwo thiini wa committee prison thiini koguo na kuingira we thiini we mugunda-ini wa committee prison tondu purpose yao yari ya kudeal na mundu uyu gitoi gikianyitwo giikare guku njera gikahota ku access igoti gitautire kiumena guku nja tondu no kumire anything no ore so nituonete effort nene muno na thirikari ya kugeria gu suppress mugambo uri uramerama mugambo uria we wa Wanjiku wa ku demand kiria atwirire tondu ngirugama utwirire ati ni ugacenjia maica ma mbeũ njithi umere kwina hustler fund ino ria mbere yekirirwo 12 billion right now ina less than $1 billion shillings ateneo revolving fund makiria ma bilioni 3 iria ciaheanirwo ta maroni Kenya na matihotete kuriha tondu ciokaga ci mbeca ni ngiri ni wiro kungianjia Kenya 1,000 5,000 mbeca nini steguteithia mu Kenya no ihane ta ciateithia mu Kenya no uguo moka hende ya campaign makohe 200 300 hane ta guteithia but in essence hatiri uteithio akureheire thengio wakiri na no tugucokereria nigetha ni ndaigua ukigweta uhoro wigie tafarira nyingi cia thirikari gukorwo cigitungio uregani kuria magoti-ini gukinyaga ha tondu president ni agikoragwo na atarani a maundu ma kiwatho no kwa ihinda riri mwiroreri reke twambe tuthie kuria matura-ini na tuguthie o nginyagia kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire na mwandĩkĩtwo wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki reke tuigue uge wa muikari wa guku Ni miaka 3 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa utongoria wa William Ruto na Kenya makoretwo mena kirigiriro ati maundu maria mothe merirwo ni mekuhingio ona mangi makoretwo makirirwo gatagati-ini gaka magakorwo mari na mwihoko munene ati maundu macio mothe ni mekuhingio na makiria makorwo makinyihirio garama ya muturire na nikio muthi turoria a Kenya hi kuringana nawe utongoria wa William Ruto miaka 3 ungiuhe arama cigana ni atiekite ni ati ungiendeke ngwiciria ndimuhete gicunji kia 40 harĩ 100 ni ndimuhete nyingi muno njitagwo Pastor Mungai hujagia itura ria Limuru na ngwiciria hete mutongoria wa bururi gicunji kia 40 harĩ 100 ni ndimuhete nyingi muno agire kuheo kindu ta 25 30 no ni undu wa tha reke tumuhe 40 tondu miaka 3 ya utongoria wake ndiringaine na ciraniro iria atwirire miaka 5 riria mataiguanaga na mugathe President Uhuru Kenyatta atonya ngari iguru ni ugaga ni akuruta wira na andu a boda boda ndire ndirona ona omwe ahete wira ni ugaga ni akuruta wira na mama boga actually mama boga araugite ni akaruta wira nao riu ni kurira mariraga tomwe we Kiambu town aturaga ariraga ona ni erega guthi mucemanio wa Ruto akaigatwo ni ugite ni ekuruta wira na andu aria methi muno nigetha amoe na iguru no handu ha kuruta wira na andu acio tuonaga agiaka nyumba na nyumba ici cirakwo ri ni andu ni ithu turatinio misara
agaturenga magoti nigetha ake nyumba iria wona aka nyumba iria ri ona tikuheano iraheano nigetha tukiuge tiriri ni ateithia andu marari kundu remote andu marari na kundu matahota guikara wega ni kwendio cirendio no uria cirendio ri mukenya uria urenderio ndangihota kugura tondu ni irendio mbeca nyingi muno undu mukenya wa kirathi gia thi araugite ni bottom amwe na iguru acio ndangihota kugura nyumba icio uguo ne kuga ndirona undu munene ateithitie a Kenya naguo tiga o hihi andu ara makumukuhiriirie muno aria mariaga nao Hei ndrona tabarĩra irathi na mbere waki wa barabara arĩmia macani arĩmia kahũa ndrona ũndũ mateithĩkĩte ona atĩa wathikĩrĩria arĩmia macani ri no mararĩra wathikĩrĩria arĩmia kahũa ri bado marauga ũrĩa merĩtwo kahũa kau gekwendio kũrĩ mabũrũri ma nanja ũguo tiguo karendio nĩaugĩte nĩagũthengia cartels othe gĩcigo-inĩ kĩa andũ a macani na nĩagũthengia cartels mwena-inĩ wa kahũa ona ũmũthĩ ũyũ andũ a kahũa no marauga cartels marĩ okuo andũ a macani no marauga cartels marĩ okuo na rĩu ona kabarĩra arĩa makĩrĩho mbere tondũ kũratuĩka nĩ kuongerereka mongererekete ũtongoria wa President Ruto ukoretwo wa kuhinyiriria mukenya wa kawaida nituke thiini wa utongoria wa William Ruto na atongoria a bunge ria twacagurire ucenjia kana hitukia wa mawatho bunge-ini ukoretwo hana atia ni ahitukiirio mawatho mekuhota guteithia mukenya mawatho maria ahitukiirio ungimarora maingi maria mahitukitio ni maria mostly he andu marahinyiriria mukenya ungirora mawatho maria mothe mahitukitio manini ni meguteithia mukenya wa kawaida no ungirora taruri ni ndionire bata wa kuhitukia ate watho ati mundu tanie oigiriria guku street-ini ati agathitangwo angana watho anga wa andu ateru ni nie bandaga kiria mbutu iria ciukagirira thirikari mundu ta nie ru undange ucio no ndu tari mwego na hanini mawatho maria marekirira muno ri ti mawatho mangiteithia mukenya wa kawaida no ni mawatho maria maroneka ni makuhinyiriria mukenya wa kawaida no ndu uri ungienda kuga taru ni erega kuga president we mwenyewe na bunge ati thiini wa bunge kwina corruption inene muno na kwina mahaki maingi mo marathi na mbere erite mukenya uguo ri mukenya renda kuona mubunge munyite mukenya renda kuona governor munyite mukenya renda kuona mundu wi thirikari-ini unyitetwo no ti ciugo cia tuhu itarateithia thank you muno ni undu wa gutandamura maundu maria erigiriire kana Kenya merigiriire gukorwo magikwo ni wathani wa President William Ruto kwa hinda riri ararikia guikarira giti miaka 3 kirumaniririo na koguo mwihoko ni ati miaka eno iri tigarite hari undu gwikwo niguo mukenya akorwo agikenera gukorwo ni muikia wa kura na gukorwo na thirikari ramurutira wira ucio niguo uga waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio Morio wa Kariuki kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni twakeigua ho mawoni ma muingi wa kaunti ya Kiambu tugicokereria mwena uyu ni mwakeiguira uria andu marakiuga uhoro wigie uthii wa na mbere na ngarama muno makiria ya muturire no tutanamba gukinyukithia mwena uria wa studio tondu he undu wakiri akorwo akiuga uhoro wigie thirikari ya Kenya Kwanza miaka iyo ya mbere 3 he kiuria gioka meciria-ini makwa ngwiciria ni wewe ni ihinda riake eta President William Ruto niwe wa mbere deputy wake gukorwo hagurwo wabici-ini ni wa keri ni kwa impeach tonge no ithuo turadirikana history no ithuo turadirikana ugo ithuo andu atene no gukorwo ati ni wa keri ke history no kwi miaka eno etano president ayange atatu no ya wa mbere kwari muthuri wari wa impeach na thiko 42 ruguru gatiba njero ya mwaka 2010 ni ya wa mbere na riu ikinya rira mutigire hari regi ukiroro ndeto eno politically uhoro wigie ta mundu kiumbe uhoro wigie UDA maundu maya mothe tondu thaa ici gucokete urugari wa uteti no akorwo kinjira nginyagia thaa ici mundu utathiete ground urenda giti ni mucerere ground ngwiciria siasa tutige wira twambie siasa aca no ne gukura wi mucerere no me ground tio muhaga uthio ki iguru wa bathi no ni mucerere kana ni agucererwo na hezeo kirora thiini kiuteti ni turona nginyagia mungethaniro riu ni ukirite na njira nene na maundu maya mothe gutetia thirikari tabarira nyingi cia thirikari iria cigikoretwo kuo kagutari kawega ona kamwe turona ga thirikari ona ukionaga mauru ri hakwa ndi mundu kiumbe itari mundu ngingiaririria na andu aria ndindanagia nao ndakora ndindanagia na andu a Kasarani na Kasarani ina wodi 5 Gicimo
na ndirenda gĩtĩ kĩa ũmbunge na mũno ndindaga wodi ya Mwiki. Andũ arĩa ndindanagia nao na arĩa thikagĩrĩria na arĩa manjĩraga ũrĩa mangĩenda na arĩa ndĩraririe nao na nginya kĩroko gĩkĩ ndamera nĩ ndĩroka haha ũguo mationete wega. Na ngwĩrire o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ, mũciari ũrĩa wĩ mũciĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aroraga tiga gĩthomo. Angĩkorwo nĩ mũhinyĩrĩrie gĩthomo na thibitarĩ rĩ, urenda kũnjĩra angĩgana thirikari amegane na kĩ? Ndarĩ ũndũ no mwangĩona wa thirikari ĩkĩte. Tondũ oro mũthenya arokĩra heze wĩkũ mwana nĩ ingatwo, heze ndĩ thibitarĩ, ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ ndũkĩrĩ na cakanja ndĩraruta wĩra. Ndĩraruta wĩra, koguo mũndũ ũcio no ngĩgeria kũmũiguithia atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra angĩkwĩra ca. Tondũ ndigwĩciria atĩ andũ acio no mandume haha gĩcimo monete wega wa thirikari, mationete wega ona hanini. Tondũ ko nĩ monete ndingĩaria ũru wa thirikari. He mũndũ wanjĩrete gwa Michael Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩa makoragwo na mawatho nao marauga atĩ gũtirĩ ũndũ monete na nĩ arerorera. No Wamũiya ũngĩrora wega President William Ruto oingĩra thĩinĩ wa wathani he maũndũ akoretwo agĩkĩrĩra mũno. Tũkoretwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ housing, niĩ na Gathoni tũkoretwo tũkĩrengwo o mweri mbeca cia manyũmba. Nĩ tũkoretwo tũkĩmuona agĩthiĩ thĩinĩ wa manyũmba macio, barabara na ningĩ mathoko. Ndeto ici nĩ cirateithia mũingĩ. Na tucoke o hau no me mundu agĩakagwo na mĩtĩ ĩrĩa twĩrĩire na agagĩka mathabu make. We tondũ nĩ ũrarengwo mbeca cia housing kũrĩ andũ arĩa ũĩ andũ 10 nũĩ na nyũmba ya thirikari. We nũĩ ahetwo nyũmba ya thirikari. Tũngĩkiuma hau kũrĩ 10 tucoke tũthiĩ o itũra rĩanyu no mũhe nyũmba ya housing. Ona tũngĩkorwo gũkũ kwa Inoro tuge andũ aya othe a Inoro na nithuĩ twĩ Nairobi ĩno na nithuĩ turamenya maũndũ ma Nairobi no ngĩkwĩra atĩ na ũkeka house warming gwakwa tondũ nĩ ndĩrahĩrwo nyũmba nĩ thirikari. Ona haha tũreragwo atĩ andũ a mathakaga mũbira Kenya team ya Harambee Stars nĩ tũreretwo nĩ makũheo nyũmba na nĩ tũrarĩ very excited atĩ nĩ makũheo nyũmba. No na ithuĩ no tweyũragia atĩrĩrĩ nyũmba ici ciĩkũ cirĩkĩte tondũ rĩrĩa ndaiguire nĩ launch nyũmba launchire nyũmba ngĩigua nyũmba icio na citiarĩkĩte gũgĩcoka gũgĩtuĩka ona nyũmba icio no andũ merĩtwo mũhũrwo mbica atĩ nĩ mwaheo nyũmba no niĩ ndirĩ ndaigua nĩ ta game ĩrĩa ya patapotea no igua ũrĩa ũiguaga ngandũ nĩ macinda ũkarigwo no na ndũrĩ wamuona. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ingĩkwĩra njũĩ ũhetwo nyũmba ya housing. Titacietete rĩrĩa nyũmba ĩrĩa estate ya Nyayo estate yakagwo niĩ nĩ njũĩ tondũ nginya nĩ tuokĩrĩke tene gũthiĩ kũhotha nyũmba ĩyo gũthiĩ gwĩka ballot. Broti nyingĩ iria ciheanĩtwo mataũni-inĩ ta gwitũ Karau nĩ cia ballot. Kaũndũ ingĩkwĩra atĩ nĩ twarĩ raini-inĩ tũrũrũnganĩte tũkĩoya ballot niĩ ngĩaga kuona gĩcimo akĩona. Niĩ cia housing nĩ ndĩrakĩona nyũmba nĩ ciragĩakwo niĩ ndrona ihakĩtwo rangi niĩ kuma ngĩthiĩ ũguo ndirĩ ndona ihakĩtwo rangi. Housing ĩrĩa ĩharĩa Karau niĩ ndĩramĩona ta ĩrathonga ĩrũgamĩte ũguo. Koguo nĩ ndĩraigua nĩ aragĩka maũndũ mega no nĩ marĩkũ tondũ ndũngĩkiuga empowerment program gũtwarĩra andũ nduthi na macini nĩ kaũndũ unique. No me icio nĩ igoti rĩakwa. Actually o hĩndĩ ĩrĩa tukoragwo tukĩhĩtũkia budget tukoragwo nĩ maũndũ tũiguithanĩtie nĩ ũndũ wa public participation. Koguo Muthoni ndangĩikara metha-inĩ gũbanga mũtaratara wa maũndũ mothe ma Nyandarua. Ndingĩrũgama ho kwaria ma Kipipiri kana ma Kinangofu no kwa Jumbe arĩa ndacagũrire mabute gũkorwo metha-inĩ mageka kaũndũ getagwo public participation tũgakĩreherwo budget tũgakĩiguithanio. Rĩu ũngĩũka kũ implement maũndũ twaiguithanirie nĩ gũkiuga nĩ kaũndũ special kĩnjĩkĩire na if anything ũririkane maũndũ marĩa twerĩirwo atĩ thikũ igana rĩa president matiahingire. O ũguo rauga housing nĩ cirekwo ũririkane gũkũ Mathare na Kasarani na kũrĩa kũngĩ kũrĩa andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwitũ na ũkabira ndarahũra andũ acio rĩrĩa president aingĩrire thikũ igana rĩa cia mbere ambire akĩmaingata akiuga ara reclaim rũĩ. We nĩ wonete rũĩ rũclaimetwo agĩcoka akiuga kũu nĩ kuo araka nyũmba 100 days. Agĩcoka akiuga andũ a PWD nĩ akũmũkorwo akĩmasupport. Niĩ ndirĩ ndĩrona akiuga nĩ akũmehereria igoti wĩgiĩ. Agĩcoka akiuga nĩ agũ-support farmers. Gũtirĩ gũkĩko arathiĩ ararehe maũndũ mangĩ tũtaramenya tondũ ndekaga ka public participation. Tarĩu ũngĩũrio nĩkĩ cukuru citarĩ na capitation ũngiuga nĩkĩ citarĩ na capitation. Nĩ ndĩrarĩ bursary ya na kũrĩa gwitũ Karau thikũ ithatũ thiru mũmbunge wa kũu nĩ aretanĩte na aretanĩte ta emergency tondũ arimũ nĩ maraingatĩte ciana makauga kũngĩkorwo tondũ tũtirĩ na mbeca cia capitation ciana nĩ cithiĩ cirehe cukuru. Koguo cithiĩ cirehe mbeca. Mũciari amenyerete gũkorwo atĩ nĩ aheagwo bursary as supplementary no thirikari nĩ yambaga ĩkaheana capitation wiki ya gatatũ kuma cukuru cihingũrwo. Cukuru citirĩ ciraheo capitation. No Auditor General nĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ kwĩna 3.6 billion cirahũthĩrirwo gũthiĩ trips.
we ni wathii cera we ni wathii maisha no ciana twi wiki ya gatatu mwalimu ndari na capitation na ona capitation no ino ngioka kiroko no nguiguaga bitok PS wa education akiuga atiriri ati cukuru iria mahotete ku verify ni cukuru 3,000 na kwi cukuru 3,000 ni kuga secondary ire ho junior high ire ho na primary ho umenye ni kuga ati gwito itura tu gwito Nyandarua ti more than 5 schools cikoretwo ci verified na citire ciraheo capitation oririkane o haha nikio turarurungana twina thina wa university funding model ile irakirehirwo irakire kuonania atiriri ati nie kuma thome mwaka wa mbere nginya mwaka wa kana ndirikoragwo haha ndina ga sticker kandikitwo ndi mwana wa muthini tundu nake ni akigurukire thirikari ino ni agithukurukire kiuga atiriri ati ni tugukorwo ithuĩ tukidictatwo twi model iriku mwana wa muthini kuma mwaka wa mbere nginya wa kana hatiri mundu rimenyaga ati model yake ni ria ya mbeca cia 6,000 nie riria ndathomaga university tutiamenyaga mwana wa muthini na mwana wa gitonga tundu one funding yaheagwo ciana ciothe iria ciikete application na hatiri mundu wamenyaga ona ni mbeca cigana uhetwo actually wamenyaga ni mbeca cigana ciheanitwo muthenya wa boom tudoko turariaga mboco nindaje kuona ni wangurira nyama ngamenya na gicimbo au ni araheo funding ru menye maundu maria maranyita mu Kenya sha tirakiruta bira nitwari na Linda Mama riu tuturaga ithuothe twi group ine cia WhatsApp ingikuonia group iria handuraga nyandikagirwo message mehesh kwina mbeca turenda ithuothe twi WhatsApp group ine ona riu tutithamaga kwa hingurirwo imwe oko ni gicimo ena thina igacenjio ritwa rucio muthoni ena thina igacenjio tundu ithuothe ni tumenyerete horo wake wa harambe ohoro wa funding ya capitation ciana ciothe cimucie we ni uwe ona turarigwo tundu ni ndiramenyerete kuona ati riria gicukuru ya hingurwo ndi kuona ciana cina uniform ciothe cimucie riu cirakura heano bursary ta emergency ithuothe hatiri mundu utari na kandi university ongioka o hau ngirikiriria wito ni turakeheirwo university no turakeheirwo university oko model kihana uguo ni kuonania ciana ciothe cia Nyandarua tundu wito ni tukoragwo na mathina maria twina matho barikaga Nairobi makeragwo andu a Nyandarua othe ni atheni tondu wito oria tuhana riu tutie na mbeca mihuko na ni wakionaga funding ni karagiukire uria karagiukire ndenda tuthie tugucoka kuri we Heze no mbere ndaya ndiramenyithio tombe tuguthuke nginya kuria county-ini ya Kajiado tucemanie na mwandiki witu Wacuka ari mwena ucio tuigue uge wa aikari a Kajiado Wacuka. Mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi ya miaka 3 kuma President William Ruto aiyukia matamu ma wathani tugukorwo tukinyitanira na aikari a guku na ni megututariria hihi ri miaka iyo 3 ri President William Ruto ni akoretwo akihingia ciraniro iria erire muingi tukwanjirira na ritwa riaku ucokio twire miaka 3 ya wathani wa President William Ruto ni marikuru na hingitie thini marito makwa ni Onesmus Ndungo kana menye kuma gicagi-ini kia Ngong'u Kajiado North wiciria mundu president witu mundu gwitwo Ruto kuma aigira miaka 3 no ciraniro eranagira cia tu ambaye utie ahingagia ono omwe augaga undu umuthi akauga urucio akauga no ndari uteithio tuonete wake atuteithĩtie ona abathari twaguaga ati koigiuterwo wetagwo Moi no Moi agari ari abathari tondu riu uyu ndangirwo ndu aigue ndangirwo ti wega etikire erwo ateithio ndangiteithia akwoneta mbeca cia CDF ni ciareire thina kwoneta mathibitari twina thina mabarabara na motaguo riu thukuru na cunirete thina arimu ndagitari tuturaga wira ucio riu koguo nie ndingiuga ati hari na uteithio tuonete miaka yo 3 yake ya utongoria-ini wake tutigitie miaka 2 ya turikie campaign-ini hi ni rona ta gukorwo ahingitie mamwe ma maria erire muingi ndagikorwo kiria ngikorwo ahingitie ni angoma kana meri no macio mangi maria maingi rimo atangikorwo ahingitie tondu riu twarikia riu mwaka uyu tugithio ungi ni guguthio campaign na riu ri uhoro wa campaign ri na uhoro wa maendeleo itingiukanwo tondu maendeleo ni mo twina bata namo no ti uhoro wa campaign wa gutura ngari iguru aragia ngari ni ngwiko undu atageka koguo ndikuona mwaka ucio utigarite miaka 2 kurundu egucenjia ni ngatho ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi reke tukorwo tukinyitanira no nginene gukorwo gitutariria hihi ri we ni rona ta President Ruto arutite wira hamani twajitagwo Henry Kinuthia kana Turu na ninde muikari wa guku Ngong'u gicagi ni hakwa undu wigie President William Ruto ni oire thirikari ino mwaka wa 2022 na tukimucagura na ngoro njega muno no atindaga ciraniro muno nicio nyingi
na kuiga andu ngoro-ini mehitikitie mwaka ucio mwe ambire guikara riu tugikiona atiriri mwaka mwe ni wathira riu tuthie miaka iri tugiuka miaka iri maundu maria twiriire na tugieterera gutire kindu tuonire ona mwana gwaku nyumba ungimwiragira ni ugoka na mandathi rucio kana mugate kana thigonji rucio wage guka nayo muthi rucio oke akwiraga wi papa wa maheni kana wi mamu wa maheni na ni gukwira wega jana uri ndaganya mam jana uri ndaganya dadi koguo ona we president oguo twiriire no ciiraniro akaiga horo wa githomo nona githomo ni kuhuka kirahuka na mana becha cia capitation ni oigwa buno kugwa aria masapura nginya irio mathukuru bebe na mboco na waru na nduma na kigiothe ni bumaraiga ona maraiga ona kaba mekirire nginya kiria mirimo ya ngoro ya kuhura ngoro ni undu wa gwika ati thukuru so koguo ni ngaiga wathi uhoro wigie urigiti haha taru haha ngongu thibitari uthiaga ukatumwo kugura ndawa kana gwetha ndawa na uraigwa mbeca no ireka ati uhoro wigie ugitiri ni uraigwa nginya ni kuraingira mundu tutaramenya kana ni marushababu kana ni masaraga yani kana ni masirigiani maigirite kuria mwena uria wa Ethiopia ukaigwa ni mokire guku bururi uyu na nginya uhoro wigie muthiire barabara ni uraigwa no kuraga iroraga andu riu koria atiriri ni miaka eno 3 yathira ngai ningitua kuga kaundu karia ringi ni thayo uria twi naguo ni ngatho ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a Ngong'u na ndirĩ na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na haru-ini ha Inoro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Thegio Wacuka na andu matigakihiukirwo muno heze tutanathie kahinda ga guikiria uhoro wegie kuhe President William Ruto Max kuringana na uguo waigua aikari a Kajiado makiuga karomire ngima nene gwikanua gwiciria arumire ngima nene gwikanua na ni ngima ya githii ngima ya githii ni mutu uria wa githii tondu ucio ndugathagiririo eno ngi ni gathagiririo no ucio ndugathagiririo gwiciria ni warumire tondu nie ndi gwiciria hari 10 no anga 1.5 gitumira kene gwiciria no na muthuri ucio uria arakarite ndarakarite ni tondu wa kindu kingi arakarite tondu ciana ciake cie mucii arakarite tondu andu aria maikaranagia nao othe nona ni muciari ni kuga no ukorona ni mwite guka ndarakarite ni tondu wondu ungi arakarite tondu aria kaithe fuka kona atiriri mwana e mucii thibitari niwe no igwa gweta nginya thibitari ria ndakwirwo riu gicimo thibitari yo ndiri dawa wathi thibitari yo nduri oywo tondu hena kiwango kia mbeca iria ubatie kuruta ndari ndigwa karigwa atiriri ndathurire thirikari njiki atia tondu meciria maitu na mwiro witu turi ta Kenya twiciragia ati president uria twathura nebe ugukorwo wa mbere gucenjia miturire ya mwananchi uria withi nigetha hote kwambata no handu ha kwambata ni gucoka cokire thi na tithi ni thi flat ana nyume kanitha mukihunjia mogitwiraga njira no imwe tithwe to nie ndiariho tithwe ithuĩ wĩra witũ rĩ nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga ndakũra kũrĩa niĩ ndindanagia na andũ gũthikĩrĩria nĩ atĩ ingĩhota gũgũteithia ũgakora niĩ ndĩrakinya kiwango kĩu kĩa mweshimiwa no nĩ ũrakora atĩ nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa thiĩte ngĩbanga harĩa na harĩa nĩ ndĩrahota kũnyitĩra ciana ta 4 igathoma atumia teri makahota rĩngĩ mũndũ athiĩ harĩa ũguo agateithĩka thibitarĩ ti atĩ nĩ gũkorwo ndĩ mweshimiwa nĩ gũkorwo nĩ hotete kwĩbanga kivyangu na riu haha hatari kanitha kana hatari maundu maingi ni ati president ni atugwithirie na njira nene muno muno andu ari atikia hai thegio renda tobe tuikirie o hanini na ndrakena ni undu wa we uratwandikira kuhitukira njira citiganite kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya ukiririkane ni uge waku turagikwira ukorwo kiiga thirikari ino ya Kenya kwanza kabiro-ino twira mawega mayo mauru mayo na ningi miaka ino igitigarite ibatie gukorwo igika ati nigetha mu Kenya wothe atuike wa kuiganira tuguikirio hanini turacoka. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cie muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa mugwanja thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Rafiki Gardens, ndukahitukwo ni kanya gaka. Janjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Weta muremire aikorwo nuragia na nganja na kiro cia kuri niwagirirwo ni guthima ukineana nigetha ukamenya exactly kiria waneana. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku tugaikia utongoria wa President William Ruto kabiro miaka 3 thutha wake kuoya wathani. Na mwena uyu wa studio turiona Steve Bogwa, uyu ni mumemba kanji-ini ya kiama kia mawakiri kia LSK. Wakiri tutanaikiria kana tutanathimukira uria ungi wa studio ni ngukwirite ni tukwaria uhoro wigie tabarira nyingi cia thirikari ya Kenya Kwanza. Gwekora ati o hindi cia rugorio cigekora igoti-ini kuri na mundu uratetia ukinyaniru wacio, kuri na andu maratetia mitaratara iria yahuthirirwo gucikinyaniria. Hakinyaga atia hau ona president ari na ruhonge rugima rwa kumutara maundu-ini megie watho? Muthoni, I think problem yetu ni onene muno na President Ruto na nitukiguite kwi aruna ake aria makoretwo nake hakuhi, na umwe wao ni the former Deputy President, His Excellency Rigathi wa Gachagua. Magitwira thina munene na President Ruto ni ati ndenda guthikiria mataro, na ndaugo gutondu ungirora one of his pilot project iria etagwo the housing project. Akianjiriria project hiyo neriria Kenya muno, uria agaka nyumba 250 uria guteithia kuinua maisha ma Kenya. And miaka 3 down there au gete 250,000 houses per year. Kwa he miaka 5 ni agiaka makiria ma milioni 1 in terms of housing he cia Kenya. Unfortunately 3 years down the line cia geto nyumba 11,000.
nyumba ici ti ndeku ciraja occupation cirendio goro so wonirie andũ meng'era igoti-inĩ igoti rĩkĩdeclare housing levy unconstitutional akĩanjĩrĩria model ya education ĩno metaga means testing instrument ya kumenya atĩ we umĩte kũ we okorwo wĩ mũrĩ athĩni ũrĩheagwo mbia cigana we okorwo mũrĩ atongu miscalculate andũ ĩkanjia gwĩkĩra andũ category iria matagĩrĩire as a result igoti rĩkĩdeclare nyamũ ĩyo ĩkĩsuspend ũhoro ũcio last year nĩ ũkoretwo ũkĩona many policies ĩrĩa ĩngĩ yarĩ Haiti the Haiti diplomacy ya gũtũma thigari citũ cikarũe Haiti igoti rĩkĩdeclare ũhoro ũcio unconstitutional kore nginya no horo wa CAS CAS arĩa ũhoro ũcio wathire igoti-inĩ ũkĩrũgamio ndakwĩra mathĩna maya mothe mokĩte nĩ ũndũ wa hangover ĩrĩa twĩnayo ya mũnene wa bũrũri atĩ we na gatiba matironanaga nikio maũndũ marĩa maranindi gũbuata watho tondũ I am very sure mawakiri marĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari ya Kenya Kwanza atĩ matiheanaga mataro marĩa magĩrĩire no thĩna nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũraheo mataro agenda yake nĩ atĩ okorwo ndigwaka nyũmba ici athini katiri ndũkũgirĩrĩria njake nyũmba ici na nikio araciaka wetha hena igoti kana hatirĩ wetha ũhoro ũcio nĩ ũrateithia mũkenya tondũ waka bed sit ũcoke ũmĩendie milioni 2 nĩ Kenya igana mangĩ afford milioni 2 kĩrũgũya nigetha magũre bed sit nĩ andũ igana mangĩikara so ũrakora mĩtaratara ĩno ndĩrakorwo ĩkĩ-target kũinua maica ma mũkenya tondũ auga nĩ gwaka nyũmba ateithia akenya magĩe na ha gũikara then amĩendie goro na ahũthĩre mĩtaratara ya gũtinia kamũcara atĩ mũndũ wothe arĩhĩre rĩa mbere twĩ tũrarĩhĩra nyũmba then ĩgĩthira mbere tũkĩrwo ĩno nĩ tax ĩtagwo housing levy na warĩhĩra ndĩramaanisha atĩ no hatuĩka entitled kũheo nyũmba so ukarora ona mũtaratara ũtarahota kũ-inspire mũkenya akamenya haha hena ungumania tondũ tũkĩte kũrealize ona project ĩyo ĩhũrĩtwo nĩ ungumania tondũ kĩũria kĩrĩa kĩnene wĩiguaga akenya makĩũria na mawakiri tũkĩũria nyũmba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa public koguo nĩ government land na mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũndũ fulani ingĩ nĩ magaburi ingĩ nĩ gwa gũthakĩrwo nĩ ciana estate-inĩ nĩcio mĩgũnda ĩyo maroya magaka then ũkenderia andũ kĩũmbe nyũmba so ũra-convert public land ĩgatuĩka private property no ndũratuonia mĩtaratara ya kĩwatho wahũthĩra nĩgetha convert mũgũnda ũcio so ũrahũthĩra njĩra illegal kwendia mĩgũnda ĩno na tondũ maramenya mbeca iria marendia mũkenya ndangĩ afford so ultimately nyũmba ici ciracoka o gũkontrolwo nĩ arata a mũnene wa bũrũri so nĩkĩo kwĩna ungumania na kwaga ũtheri maũndũ mau kona igoti rĩkĩ-intervene akenya mwĩhoko wao wĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa thigari citũ cioirwo cigatũmwo Haiti cithiĩ cikahũrwo kũu na irarũa na mĩkora very serious thugs military trained kind of thugs terrorists nĩo marathiĩ kũrũa nao matige Kenya gũkũ makĩiywo nduka gũkũ Koinange street na Kijabe street cikĩmomorwo na andũ magĩtunyagwo indo handũ ha makorwo magĩ-patrol na ũngĩrora nginya the UN report Kenya ndĩrĩ yahota gũkinyia standards iria ciendekithĩtio cia police to population ratio atĩ mũthigari ũmwe ararũgamĩrĩra andũ igana tũtirĩ twahota kũ-meet ikĩro icio no twĩna ability ya kuoya thigari citũ citũme nja ya bũrũri nĩkĩo ũrona nginya thaa ici even what is going on now atĩ kũrĩa Mandera kwĩna andũ mataramenyeka nĩ kũ maimĩte atĩ nginya atongoria itũra rĩu nginya governor mwenyewe na residents makauga nginya mathukuru mao nĩ maoccupiedwo nĩ andũ maimĩte bũrũri wa Jubaland. Jubaland ti bũrũri recognized nĩ atĩ thĩ yothe nĩ bũrũri, it's just a group irageria kwĩyeheria thĩinĩ wa Somalia. Koguo nĩ itoi ciĩ kũu nĩcio ona cikĩaria citiraria Gĩthweri kana Gĩthũngũ, ona matingĩhota communicate na andũ a kũu loko. Koguo maingĩrĩte atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. The other day tũronire former senators, congressmen a kuma US arĩa manyitĩtwo na magathitangwo na thitango cia finance terrorist me State House. Tukiona itoi cia kuma Sudan cioka haha Nairobi KICC ciahingũra thirikari njerũ yao ya gũthiĩ kũhagũra thirikari ĩrĩa ĩkũu. Turona M23 magĩsapotwo nĩ thirikari ĩno mathi magakos chaos thĩinĩ wa bũrũri wa Congo. Atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Kenya ĩraheirwo kanya ga kũmediate dispute ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa DRC Congo, thirikari ya Congo yaugire ndĩkwenda Kenya ĩkorwo involved, ndĩkwenda President Ruto akorwo involved, tondũ
ni very sad ati twina mutongoria wa bururi aim yake ni guthukuma ciringi na gutongia arata ake atari na interest cia bururi wa Kenya ati anengerirwo ng'ombe ikiruta iria riu thaa ici ng'ombe ena ni gukwira akua ikamitwo thakame niyo iraima ngukuma nicio ciramiria ndihuragwo ndawa ndiheagwo gya kuria no nirendekana irute iria. That is exactly uria munene wa bururi areka bururi wa Kenya na nikio na andu makirizi mugambo wa kumwira tutingikira na tukahoya igoti ri maintain its independence na rimenya ati at the time hindi andu maragerera challenge ta ituragerera ta bururi mwatho noguo ungituhonokia tondu wega ni ati kwarikia kwa declare horo ni unconstitutional whether wike tha ici kana baadaye no ukahold accountable. No wakiri tariu uhoro wigie tafarira cia thirikari gutetio igoti-ini ni twaiguire president agicitetera na akiuga andu aria kana igoti ni rikoretwo na majaji mari na ungumania na nio marahuthirwo kuhinga mibango yake ya uthii wa na mbere. President Ruto na githungu ni andu aria metagwo narcissist ramatetekagira kuoya gukorektwo rora matangitikira kuheo advice na hindi ria wamwira ha ni urahitia kauga asa niwe uhititie koguo thaa ciothe hatiri hindi ni thaa ciothe hindi ria igoti rirauga formula ino urahuthira ya education ni gutuma ciana ciage kuenjoy kihoto kiao thiini wa gatiba gia ku access education. Project ino urahuthira ya SHA ni ratuma andu makorwo kihoto kiao gia ku access universal health care gituike limited. Hindi ria woya thigari citu wastomana kuuja iyo mitaratara ni affect ni nathi mugaro na watho tondu rafuata njira ria yagirire ndathiria urucio ni nafatara ati mundu akore muthomu muno nigetha understand hindi record muru no riu thina wake ni ati atwirire hindi ari Isiolo ati we athomete doctorate koguo ndagitarwo ni mundu niyo ngitarana. Unfortunately ni tuonete mataro make haria matutwarite na hathiri hindi ndereba ikorwo ati ndarenda kuthikiria mataro na enda gutuikia irima antwa ni irima turaingira so no mwaka tumu call out na ririkane ati ona magiria kuhuthira ngina ofisi ya DPP magiria kuhuthira thigari ku intimidate andu makimatwaraga magoti-ini na kumathitanga na mawatho ma terrorism na matu igoti ni rionanitie over and over again rikurugama na kihoto na nikiona munakaru abunge acio Ruto aramaheaga bribe ama last year mokaga guko station tukamwona makiuga turihitwo milioni 5 turahetirwo milioni 20 tuguithie Rigathi wa Gachagua o enyewe na marauga maretwo ni State House metwo makauga turutagira wira president icio bisa cia andu mara demonstrate ni fake ni graphics fake andu acio the ni oru munene wa bururi arauga ni corrupt na niwe urama feed iyo ngui yake iraruma andu tondu ni aremetwo ni kumitrain niwe wamionirie kuruma andu riu ararakara ya muruma we tondu ni retia kigina kinene koguo it is ni kiuria tureuria ta Kenya mundu uyu ni aramenya uria areka and honestly speaking agitwira horo wa bottom up tondu twaririe muno horo ucio onake mwenyewe ndamenyaga niki arauga ndamenyaga hau ekweheria mukenya kuma thina-ini amwinue maica make na nikio ungiuria munene wa bururi ni biashara iriku akoragwo a investite thiini wa Kenya si employed andu tondu ugaga ni muhuri wa biashara hatire tondu ya biashara ni akuoya kigina kia muingi na guikia muhuko na nikio ngina thaa ici as we speak bururi wa Kenya wina account igire account imwe e Central Bank of Kenya guku bururi-ini wa Kenya ingihingũrĩtwo nja ya bururi iyo riu niwe kombaga maroni afu maga transfer yo guku yet watho ugite tukorwo na only one sovereign account so ukeyuria atiriri andu aya miaka ino itatu makoretwo makiia mbia citu cigathiiko debt ceiling abunge ni mahakirwo makihitukia watho wa debt ceiling makimwala atiaga cess against the GDP koguo thaa ciothe munene wa bururi no nekuga bururi ni wambatirite economy na gicigo ithano as a result twambatirie thiri agakomba ciringi gaikio kuria nja ya bururi makagaira kou rundu ndukona uria rweka thiini wa bururi wa Kenya. Thank you wakiri Steve no tugukorwo tugicoka mwena uyu no kwa hinda riri twitikirie tukorwo tugithie mukirori ungi wa studio Gishimo Joseph onake ari na teti tukiigwe murugamo wao uria thirikari ino ya President Ruto ira matwarire.
Thegio Gathoni na tutana cokereria thiini wa ndereti tukwamba guthie mweko mwe nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri tuigue nao aikari a Nyeri uge wao ohana atia uhoro wigi maundu matiganite rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Theuri Mbogo kuma kaunti ya Nyeri. Thegio muno studio na uranyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri, kaunti namba 19 muthenya umuthi tukimureka uhoro wigie President William Ruto na miaka 3 ile yakoretwo ari wathanini tukorokeneri na aikari thini wa kaunti ya Nyeri imagitwire hihi mwathanire wa President William Ruto ihinde niru akoretwo wathanini mara wona na njira riku. Thengio muno guku ni kwa Inoro TV. Mwathanire wa President William Ruto ohanate miaka 3. Undu ringienda kuga ni ati nituonete wagararo wa watho kwagararo kwa watho itondu wa mbere mundu mukenya wothe ari na right ya kurumirira katiba. Tuonete andu makiandamana makoragwo thakame igaitika tutingiuga ni justice tondu mundu wothe agikonda iganirite na bururi wake ni kuri watho wa kwandamana. Ndingiuga no support maandamano ta muhunjia no njuge ati mundu ni ari na right ya kuenjoy katiba watho uria wagirire. Koguo hau ni nyonete wa mbere kufiru watho tondu mwana waku angikahitia tikoragwo rogagwo ni acenjagio. Ni tutete anake ingi muno na hau ni haroneka leadership yo yake ndithiite uria kwagiriire. Ndingenda kwaria ati njuge niwe muru ni advisor ake na aria na atongoria aria ngine mabatie kumenya ni hahari na thina ni tondu tiwega riria bururi uraitika thakame. Ni njugaga ni ndonire 207 ngari kuria gwitagwo Eldoret na ndonire thakame uria aitakangire, ndonire andu uria mahurirwo na kuma hindi yo ndiria ndonire uria anake marakua nindajirie kuyuria ciuria kindu kingera bururi ni andu tumenye tuhoe Ngai na tuhoe Ngai vio atuhe leaders 2027 aria maumanite na kuri Ngai ni tondu kaingire turatengera ta kanitha na andu aria ngigutengerera leaders tutambite kuria Ngai na Ngai ari na hinya wa ku position leaders. Ni hako ni ndirona failure nene onako kurio maundu marathie na mbere hau horo wa uitikangi wa thakame na kunira kihoto andu matayite andu matakuite mecinga uhoro wa kuragana ucio ti undu nyonete ugithie wega na bururi uyu. Thengio muno twage na mbeu njithe ya hogu uhoro wigie president kana mwathanire wa president miaka 3 mihituku iria akoretwo ri wathanini kuma ehitithio ungiuga ikoretwo hana atia? Hama twajitagwo Ndebedito thirikari no kindu kia mbere ni failite gutire wira turuteire wina kuria no ka affordable housing kamwe nyonaga gaturakaragirio bururi mugima. Then watho matirumagirira watho tondu gwakinya ni hindi ya maandamano mbeu njithe yoragirwo kuragwo. Thirikari no yacoka gatuma goons cioka kubunja indo gwatuika no ithu tureka ate ni marumirire watho na mutige kuiya mbeca cia muingi. Thengio muno na njira nguhi biu ihinda ria miaka 3 president akoretwo ri wathanini President William Ruto watho ukoretwo urumirirwo na njira iriku kuringana nawe? Kuriga hama ni tojitagwo Jeff Njoroge kuringana na nie nenguga President Ruto ni athanete o gwathano wega tondu hakuhinyiririka tuhinyiririkete o guo biu ukaundu karingienda kuga ithui kindu kiria tukuhoya no tuhoire Ngai aturirikane tondu mutongoria witu ni afirire na tondu atwirete ithui ni tukuomoka ni tukuma haria thi tutakumenya ni kuhinyiririo turahinyiririo hau thi biu tutikahaie kuhauma. Thengio muno ucio niguo uge wa muingi wa kaunti ya Nyeri uhoro wigie mwathanire wa President William Ruto riri arakinyia miaka 3 kuma riria akorirwo akihitirio na kuma guku kaunti ya Nyeri. Gicokia Moro studio ni Ngetothuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thegio theuri mwena Maina kuu kaunti-ini ya Nyeri ni undu wa ripoti ya uge wa aikari kuu kaunti-ini ya Nyeri. Heze tugicokereria guku Nairobi ni turonire mirurungano nginyagia ya mwaka muhituku na kaingi ni makuite kurari na ikuo nyingi muno makiria na toigwa andu makiuga uhoro wigie kwaga kurumirirwo kwa watho. Ndeto ino ibatie guthomithia thirikari ino atia tondu ngwiciria mirurungano-ini ona yana kuu gabere tutiana igua ikuo nyingi ta iria cionekete. Niguo gicimo ndigwiciria kuri mundu ungirurungana muhunu mundu arurunganaga ni gukorwo ni muhutu wa keri ni imitwo kihoto giake. Riu kiria kiratumite anake itu na iretu itu agency maumire ni tondu ni ahutu wa keri matire mawira tondu mwanake uyu warikia cukuru akora thirikari iria yaingira thukuru iria yaingira yo yagite hindi yo ndiri na handu ingi muoni hakurutira wira kuria wetha wira ndarona wira
haria athie kumira nigetha one kihoto giake mwanake ucio orago thirikari itu ya president Ruto ne tuguithitie muno ni tondu wa kuraga anake aitu na iretu itu aria mangioya wathani tondu gutiri mundu uturaga gicimo ona president ndangetura kwari nao mari kuona matiri kwa thaici no kihoto ti kuraga mundu kihoto ni wite mundu ucio umuthikiririe kungikorwo wina hoti ungihota kumuhe muhe kungikorwo wina wira ungihota kumunengera munengere wira ucio kungikorwo nduri na wira ucio muthikiririe wona warikia kumuthikiriria ndakuhota gwitwira itua tondu muheire kanya gaku ga kuigua ungithikiriria andu aria mararia thaici gicimo gutiri mundu no mwende ndiraigua kiuga atiriri thirikari itu nikite wega ni twakeirwo bara ciana ni ithiete thukuru thibitari ni turona ndawa gutiri mundu no mwe haha ndiraigua kiaria kumera njikarire haha o mundu araingira haria na marakara he mwanake ura warikiriria haria ri ucio na ni moko aikia ni marakara no ngikona mundu wothe ikia mayoko uguo umenye mundu ucio ni murakaru uguo ni kuga thirikari ni tuguithitie muno ni tondu wa kuraga anake itu na iretu itu aria mangituika athamaki a rucio atongoria ya tondu gukiri na governor kuri na MP kuri na MCA kuri na atongoria kuri na women rep na senators atongoria nayo itemiri yao ni rikinyanire kuri muingi ona ni matuithitie muno gicimo tondu tariu ri mundu ta MCA president no wage gukinya mwiki kuri njikaraga president no wage gukinya nikio gukoragwo na MCA nikio aramuita state house riu nikio gukoragwo na MCA nigetha ahote gukinyeria mubunge nake mubunge ahote gukinyeria governor nake governor ahote gukinyeria president riu urakora MCA we mwenyewe ndaroneka MCA no onekire hindi iria kwina macakaya oke hau uguo ahurwo mbica onekane acoke arekererie mutandao uge ni muona ground andu no mara ndatinde na andu no ka muthenya wa macakaya MCA ingi haria tukinyete niho mari ungenda kumuona no uririe kuria gukwitwo ungenda kuona MCA no muririe nigetha oneke ndangioneka ria kwina thina no hindi yo kwina macakari andu macokanire ni aguka hau na pledge kirego pledge na hurwo mbica arekererie mutandao no ndarahota gukinyia uhoro wa Wanjiku uria wi ground athiire mundu ta MP athire ta governor muri atiriri na nie kuria njikaraga na kuria ndathurirwo andu acio marabatara o nikio rakora kwanja ma MCA Nairobi gutire wira ona omwe tiga riu kuria nie ndi Nairobi ngima nie ni thiurukangaga gicimo Nairobi gutire MCA ona kuoneka ni thina yes na wenda kumuona uthie macakaya-ini muthoni ungirora wega uhoro wigi nginyagia uhoro wigi anake acio gukorwo makiuragwo haria makiuragitwo gwa kahinda kau na ni aingi muno makiria kwina macira maingi thiini wa igoti tukoretwo tukiona tutirona mbica riu ya atongoria ya athi turona mbica ya hari iguru uhoro wigi magithie kuheana empowerment na maundu maria mangi katongoria no matumirwo tunu no menya kwi mundu muthungu augire riria uraria you must have good table manners ni kuga ati riria uraria ndubate gukorwo ukihingura kanua koragwo korwo gikira tu ni kuri uraria na no me muge ndati muhere ndeto ndari mihere ndeto ni aramenya ati ungirora othe ni tamaruga kaundu kamwe kuma hari iguru na ni Ruto kinyete handu ta democracy tutire na a very strong opposition tundu wira wa opposition ufote gukorwo ati riria kurathio na riria andu othe maiguithanitie ni kwina mundu raruga makauga na hau tigwo twaiguithania na watho ndugite uguo riu urona andu othe makirite tundu wa tutie na opposition mundu ule tweciragia ni opposition itu mundu etagwo Raila ningerie thirikari na actually agekorwo key principle ati Ruto onotonete angiramba kuona Raila na nikio urona matari na wasiwasi tundu marakiuga atiriri angikorwo Raila emwe na witu na ni opposition ni ona wakwaria no na nikio urona riria aya memrengo uyu ungi opposition ino ina mwena wa nanja ikigeria kwaria kona no era nyitango ngingo makageria gukienderia guoya tundu gutirendekana gukorwo na opposition na iyo ni signs ya dictator ati dictator eho ni arenda ku make sure gutire mucoke uririkane ni njukaga guku ngauga mutongoria uria twi nake ni student wa Moi koguo siasa ciake ciothe ni cia gutucokia 1992 gutari democracy gucoka na thutha ona makinya maria areka mothe ni urona ati handu hena democracy ni arathia akirenganga wageria kwaria kurenga eni mundu thoko agathia akirenganga ni ndronire
Murkomen aragituheire riboti haria parliament arakiuga thutha wa mwaka umwe ciana kururungana na andu aria makionekania na kuria mukuru kwe atumia 42 aria miri yao yonekanire marahotire ku identify andu 5 itha ni gukwira ati hatire kwina mundu tararuta wira tondu to muthi ingeuka guku inorojie ndakwira ndingirara DCI itamenyete mami baba migunda itu andu agwitu twaumire ku kihumo no guku urona ati andu ni orage maenda kuhinga maitho makonania ona matiuyo na matiramenya andu aya tondu ihoto cio citibatare gukorwo cikihinga koguo njuge andu marakira tondu ni maramenya uria maramenya no makariganirwo ndagika ya mwisho mundu akahaica bathi acoke kwao. Ma president ni ariga kuga ena ugi wa ma president aria othe me hau kabere gake na nikio areka maundu na mugaru koguo tumuhe time inywe mutulize boli ni akuruta wira no ararigwo tondu ena ugi kaya turaga ethuraga na aya uyu mundu wina miaka 70 riu ni athuranite makiria ma maita 20 umenye guo mundu wina miaka 70 areciria no meya Biblia ni yugaga atiriri na ni ibuku riandikirwo ni Solomon ati hatire kaundu keru thino there is nothing new under the sun koguo hatire ugi areciria naguo tondu onacio nge no mariho Uhuru no ariho twambire tukigia Uhuru 1 tukigia Moi tukigia Kibaki turagia Uhuru 2 nake aenda gutwira ena uge gukira andu acio othe na nikiriria ayangi ana mariho tutianungunikaga hatire uge naguo ni uria mwakiri akugete ati ni narcissist na mundu koragwo narcissist ni ndaga kuonania ati ni oe na hatire uwe kumukira na hatire mundu muru ta mundu tangitarwo ati mundu taiguaga andu na kariganirwo ati kura ici ciothe tuonganire tugitwara kiondo no ithuĩ twĩ nacio no me ni ndiriona kura yakwa ande meikagirio haria haitu Mwangaza na no ho ngathii na tuna chairman wa gwitu hau deri tuno ithuĩ tugakimenya haria tugakorwo tukiuga tukihura gwitu na ukirora hethe ohoro wegie ona president gukorwo akiuga ati githurano gioka kahinda kau ni gagagikinya tukorwo tugicagurana na maundu mau no ni akoretwo agitetio ni ohoro wegie andu aria ahete wira nio makuratuika ati matiramenya wira uria mahetwo ministry citiganite wa mbere gwenda gucoka hau my sister ugatiriri president ni erega kuga ati neo naire ma president tondu ni agikoretwe ho na meciria maitu tweciragia ni akuruta wira muno makeria gukira aria akoretwe ho tondu akoretwo na Kibaki ni akoretwo marutithanitie na Uhuru wira umuthi ugicimona ririo tokite Inoro ni weciragiria muno ati ngikinya he mutangathi uria wonaga ni weriragiria gugakinya koguo undu ukaga nigetha mundu erute naguo tauni ni ndirutaga muno na tha ici ingirugama giti kuria ndireciria kurugama na thurwo no nyende kuruta wira ta minister wari ho wetagwo Michuki no nyende kuruta wira ta mundu gwitwo Kibaki nigetha gutigwo na undu kwandikwo ati riria heze yari giti-ini hindi ria rugamire ati nginya umuthi matatu mecibira yohagwo umuthi uyu rangi uria wikagirwo wa eru no minister mokite nginya thutha-ini uyu gutiri undu no mwe wa ungiandikwo ati aria tigireka ati ekite kuri wa andu aria mamuteithirie horo wegi uteti anja yaku na njira nguhi ndikwenda muno kuga ati na ndikwenda kuingira muno hau gicimo ngwenda gukwira atiriri ati president we mwenyewe hamwe na arutithania kia wira aria enao onao no mamugwithitie tondu matirahota kumwira atiriri ureka ti wega haya thank you twina heze na muthoni mwena wa studio no ndiramenyithio twambe tuikirio hanini mathaa ma guthukuma ni makinyire na ni ngatho ni undu wa wira uratwandikira kuhitukira njira citiganite ni turacokereria tugathie kuraihu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited ndoka kuririkania ati turi na mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima plot cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895 twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha
Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu mundu wothe we no akorwo akinoga no reke ngwire ungiihuria thimu ino mwaki wayo wikaraga thikũ 4 nayo ndĩteaga network. Riu ona cũcũ witũ we thimu oteno na ndĩrĩ yathũka na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkarakara mũnene no ũmĩgũthithia ũrĩa ũkwenda. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Family imwe kuma Mai Mahiũ gwetha kĩhoto thutha wa mwari wao kũragwo na njĩra ĩna kĩriga. Maabitha a borithi Shimanzi kũhithũkĩra maguta ma mathara ma kũruga mashiringi milioni 100. Abunge atumia na komishoni ya maiganania gũthiĩ na mbere gũtetia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Na Alice Wahome kũhũrĩra Defe Leonard Muthende mũrirukia wa Fedra ya UDA mbere ya rũgongo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mwiroreri ni twacokereria urathie na mbere kwirorera tabarira ya uge waku kwa ihinda riri tuguthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Mombasa. Tunyitanire na mwandiki wa mohoro Francis Mandi nigetha tuigue uge wa aikari aku. Thengio muno ndi ndirakunyita na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndi mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikari igũrũ rĩgiĩ mĩaka 3 ya ũtongoria wa mũtongoria mũgathe William Ruto matwĩre maica kũrĩo makoretwo mahana atĩa mũno makĩria ũndũ wĩgiĩ biashara. Koguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe. Kwa majina mimi naitwa James Ekran. Kwa kweli tangu Ruto aingie uongozini tunapitia changamoto sana, na katika hii hali ya kupitia changamoto sana tunasikia uchumi ya kwamba eti inafanya vizuri sana. Sawa, yafanya vizuri kwa upande wake. Je, mwananchi hana kitu mfukoni, hana hela? Na kwa sababu hatuna hela, uchumi inapojengeka kule juu, anayeumia ni nani? Ni mwananchi. Mwananchi ndio ajira inatoka, taxation inatoka kwa mwananchi. Je, maisha yamekuwa magumu mpaka hospitalini hakuna mtu anasaidika. Na katika hiyo hali, hospitali ni muhimu, masomo ni muhimu, tumbo ni chakula. Chakula ndio muhimu, ndio njia ya kujenga na kujenga taifa. Ni wakati wananchi wameridhika na wana mapato. Hata wale wanaolima wote wanalia. Je, tunaelekea wapi? Biashara imekuwa vipi kwako labda? Biashara imekuwa ngumu sana. Wapata pesa, unanunua mali,
unaona ni radhi nipate shilingi 1 ama 50 ili maisha yangu iendelee. Nipate kukula hiyo siku, kesho yake niregeshe hiyo 100 nikanunue kitu, nikauze nipata 100 niishi. Hakuna hata kitu unaweza kusave. Hivi sasa tunasema, je, SHA kama yafanya kazi? So wajitokeze wazi, watu waende hospitalini, hao wenyewe watu wa serikali. Waende kwenye hospitali kama Coast General, wenyewe wajionee na macho. Kweli yafanya? Ama tuwaongee tu kwenye mitandaoni. Uchumi wa Kenya anafanya vizuri. Lakini uchumi utafanya vizuri na watu hawana hela. Hospitali ndio hizo, mashule ndio hizo. Hakuna Mkenya asiyekuwa na deni. Naam, kwa majina anaitwa Hamisi Mboka na mimi ni mkazi wa Mombasa. Kusema kweli, uongozi kwa miaka 3 iliyopita haujakuwa mzuri. Mimi binafsi sijafurahikia kabisa na uongozi ambao Rais Ruto ameongoza, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akiahidi kwa kweli havijakuwa timilifu, havijatimilika. Uchumi bado ni mgumu, hali ya kimaisha bado ni ngumu, na alisema anaingia katika serikali ile hakikisha kwamba uchumi utakuwa ni rahisi, na pia vile vile hakikisha yule mama mboga anapata kile ambacho anakipata kwa kila siku. Lakini kufikia sasa watu wanalia kila kukicha. Ukiangalia hivi sasa tunapeleka watoto shule lakini hamna lolote. Gharama iko juu, bei za vitabu ziko juu, hamna lolote, uchumi umepanda kila kona. Alafu pia ahadi zingine ambazo zimewekwa hazijatimilika. Kwa mfano gas haijakuwa mpaka saa hii. Mambo mengi tu yako pale. Kwa hivyo kwa ile miaka 3 ambayo iliyopo, ambayo imepita kwa hivi sasa, hamna lolote kwa kiongozi ambaye hayuko katika mamlaka Rais Ruto. Itabidi ajivute zaidi ndio afikie yale malengo ambayo alikuwa anatuambia. Lakini mimi binafsi sijaridhika na uongozi wake kwa miaka 3. Labda miaka 2 ambayo imesalia anafaa kufanya nini? Mambo ni mengi ambayo anafaa kuyafanya kwa miaka 2 iliyofika. Kikubwa zaidi angalie zile ahadi ambazo ameziweka kwa wananchi. Kama umemwahidi mwananchi kutakuwa na afueni katika uchumi wake, basi kwa hivyo si hizi ahadi za paka na panya, mara tunaambiwa hivi, mara kesho si hivyo. Kwa hivyo kikubwa zaidi angazie mwananchi ni nini ambacho anafaa kukiweka kwa meza yake kwa hivi sasa, kwa sababu tukiangalia hata saa hii mtu kupata lile lishe ni shida. Unapata kwamba biashara haziendi. Mtu ananunua kitu anatarajia mteja aje anunue, lakini haji, na ni kwamba aseti kuwa hataki, hana ile hela. Kwa hivyo itakuwa ni bora zaidi aimarishe ule uchumi kwa hivi sasa. Alafu pia kuhusiana na masuala mazima bima ya afya, hamna lolote, tunaumia bana, tunalipa lakini hamna kitu. Haya, asante sana. Haya. Shukran sana. Thank you muno. Acio ni amwe aikari age gicigo giki kana kaunti ino ya Mombasa magitwira miaka 3 ya utongoria wa Mugathe William Ruto, na ngwiciria ni wakiiguira makiuga ati maica matikoretwo mari mahuthu, makiuga miaka ino iri tigarite abatie agikirire kio muno niguo gutigirira imwe cia ciraniro nyingi iria koretwo akirira andu ni agicihingia. Ndire na mangi gucokia mwaro na kurio studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa. Ni njitagwo Francis Madi. Ni gutumenyithia uge wa aikari a mwena ucio wa gicwa-ini. Tugicokereria studio, turacokereria na ndagika nini cia gutiriha bwana wakiri Mukenya no weyurie kurari na njira ingi ingirahuthikire gutigirira ati andu aria mahutirio hindi ya mirurungano ni mona kihoto, kana no nginyagia tungirathondekire kamiti ino ya mwanya? Watho wa Kenya wina azin mawatho maria meho na Kenya guthii na unyihu wa mawatho ni ma provide mitaratara ya kindu compensation na restorative justice. Tondu no ngirora medekithia maria maheanirwo ni commission, ni committee ya and the Truth and Reconciliation commission yari ya mundu maria ati hindi ya kuoneka maundu atrocities especially si tongoretio ni thirikari, andu acio makorwo makiheo compensation. Na mitaratara iyo ya compensation no mwaka wita muthomi wa watho umirore na njira ya wari hanini, no ramirora ati mundu uyu arihwo niki? Arihwo tondu ni arathirwo kuguru ni muthigari maandamano, na tondu ni akiriho thirikari ni ona ni kwagiriire arihwo, then no mwaka turirikane in the back of our mind ati mundu uyu ni part of the statistic, na mundu uyu ni potential witness uri okabatarika igoti-ini gutestify against muthigari tocio wa murathire. To no mwaka mugikorwo na masira ma gukorwo mugifuatirira andu aria mekire atrocities icio. So no nikio kwina watho wetagwo Victims Protection Act ati ucio mundu ni victim na ni ani ugitiri
nigetha mumenye guikara ha nigetha ngituika ati a Kenya kana ngina igoti riria ria kuria Rome ritagwo kuria Netherlands ritagwo ICC which Kenya ni part ya igoti riu ringituika prosecutor ni kuoya makinya ma uka guthitanga thigari atongoria thigari kana ngina munene wa bururi ndu maundu ma uhotomia wa ihoto cia andu raonekanire thiini wa bururi wa Kenya then andu aya marihwo kana andu aya mahurirwo neo potential witnesses koguo tutekirite mitaratara ya kumagitira nikio twina kamiti ta Kenya National Human Rights Commission nikio twina department ya victim protection andu acio magirwo kuwaka hamwe makamenya ni andu igana mahurirwo andu 500 mahurirwo andu aya masira mari andu mamahurire nia masira mao ni mambikithitio magitwa kuruta wira makaruta atia kana mari huoi security yao yokorwo igithii na mbere te kana metuika exposed undu matakahota guka testify hindi akorekana moke igotini so watho uheanite a very broad kana njira njarie muno ya uria witness agiru korwa akinyita akidirwo nake na uria agiteithiriria ona ikinya handu bene kuri hu koguo unyihu wa watho nduriho thina ni ati kamiti ya thondekirwo no njira tu ya kugeria kuhura siasa na otamitaratara ira gitwonaga president Ruto agika itari na intention njega cia kurestore justice tondu kihoto ni andu aria monaganire manyitwo tugitirihana ndagika imwe wakiri tondu ni president ni atigetie miaka ngiri ya gutongoria ni mitaratara iriku yagirirwo gutacukio nigetha ugo turaigwa muingi ukiaria ukorwo mwihoko uria wambiririe naguo no wacokio na nituona maundu makiambiririe kugaruruka ugitiri hari ndagika imwe I think thina munene ni ati munene wa bururi yani ndi gwikira serious turnaround reforms na turnaround reforms ciokana kuoya makinya maronekana mundu wahitirie tukorania thitango igotiria heana kutonda agateya kutonda koguo nitura expect ahingie wira uria heirwo okonia Kenya ta aikaria gwitu kuria ndagureti icine manateta mundu wa insecurity kuretwo na very increased security yet nikihoto kiao gukorwo na security so ugakora mundu ni arathi kuruta wira no ni arahurwo ni mikora na thigari sirio within astrahota go provide security maundu ta mau nimo Kenya mena maruru namo na nimo tura expect ati munene wa bururi aikorwo ena pure intentions ntwenda kuona makinya marate ya watho no ndakageria kuhuthira njira cia ngungo ati nigetha ahote kuhoria pressure and then ati no nduraimiria tondu tugaga siasa ni kwendia mwihoko no wasagurwo ndukenderere kwendia mwihoko ringi riu ni uhingie maundu maria weranire thank you so ni Steve Bogwa ni wakiri na ni mumemba kajini ya ngwataniro ya mawakiri LSK Gatho Shamwanya kwa ida riri reke tuthie mukirore ungi wa studio nigetha gicimo onake makoro magitirihana ageni aria mari mwena ucio Gatho ni orodo mwena wa ogi wa wakiri Steve Bogwa mwena ucio ngi wa studio mwena oyo kire na muthoni orodo mwena heze na muthoni tukirikiria uhoro wigie mathina maria makoretwo gicigo kia Mount Kenya miaka iyo 3 nginyagia haha mangihota guthondekwo na miaka ino iri itigarite atia afatie kwambia ha atongoria mafatie kwambia ha na thirikari ifatie kwambia nie ngomba kuga thina ni ithuĩ ta thurani tondu ni undu wa guthura utongoria utari mwega ungirora uria tuthuranaga Mount Kenya ucoke compare tondu mundu ni aroraga kwa jirani wone uria tuthuranaga Mount Kenya ucoke wone uria andu a Nyanza mathuranaga ati andu a Nyanza mahotaga gukorwo ni matwara bunge quality iguru muno ya tongoria makeheria ateti matwara atongoria ati mundu wa Nyanza ona arugama ku articulate issue kwaririria maundu wa andu ao aragia akarikia nginya tukaigwa ithuothe ta bururi ni twainaina na ni kuonaga nio matwaraga engineers professors mawakiri no na guku gwitu Kirima ati CV ya mbere na ndiaragia uru tondu ndi mwana wa single mother nie no ni njugaga gukorwo wi mwana wa single mother kana gukorwo wi mwana wa ndigwa tondu ona ni ndi wa ndigwa iyo ndifate gukorwo ati nio CV ya gukorwo ni urathurwo tondu ithuĩ tuonaga ati mundu arugama kauga na ni njitagwo Gicimo wa Njeri na ndi mwana wa single mother na mune hekura ukariganirwo atiriri one
mundu ucio ni muthomu kumenya ati mbunge gutiaragio rũthiomi rũu tũraria kwaragio Gĩthũngũ. Mundu ucio ni akuhota kurugama uguo na maguru na atetere andu akwa Murang'a na Kiambu na Nyandarua na Kirinyaga. Mundu ucio ni akuhota kumiriria gukorwo ati ni araheo documents fiu tudro umenye mbunge ni kwa watho ni araheo document na akahota guthoma na gathora na akahota gukorwo akimenya ati rucio ndathie mbunge ni gukorwo ngiuria ciuria giki na giki na giki. Mundu ucio ni akuhota gukorwo ni ararugama akariria cia waru na kabici. Yes, ni aguka ground atwire tumihari twiri acoke atuongerere Bible acoke atuinithie no athiirire twamutuma. Wiguaga andu a Mount Kenya atongoria matiaragia mbunge ukarigwo maraga kwaria mbunge niki mare mukwaria mbunge tundu andu aria tutwarite matingihota gukora tini maraikara thi gututetera na nikio ona president riria etana mishamanio ageta mushamanio fiu ageta atongoria kumera niki tugukorwo tukigana guteithia andu anyu atia tondu mundu ucio mwatwarire ti quality remenya akare mukuga atiriri kwina hamwe nguga we munene wakwa no haha ni twaregana we munene wakwa no gacira gakoragera tiko koguo kindu kiria kingiamba gigututeithie ni kuratuka tundungikirora mwaka ungi umwe kwira mana tutikahenania hatiri fara oko tutiahotire kuhuranira fara 2022 riria wathani woyanirwo na tutiahotire gukorwo ni turashema president 2023 hatiri fara ingionekana na mwaka umwe tondu ithuo kuona fara ni kuonania ati ni kufatie gukona budget no menye maundu mothe mekagwo development yothe ikagwo originetaga kuma planning public participation egoka budget ekahitukio besha cigacario umenye koguo kuhenia ati kwina muradi mweru kureho ni atongoria aria meho kana kwina muradi mweru tukureherwo ni president macio ni maheni 2026 ukuona andu othe mararugama ite magukorwo ni maingira kiwanja riu ni ndaci ya siasa riu tuge atiriri hau turi ni turathua na tutikire ni turathua no rimwe ni wega tugathua tondu riria wathua mundu nderagwo ni maitu atiriri uriaga na giciko ndamenyaga uriaga na moko ni aheaga riu ithu tutiamenyaga tondu twaturaga utongoria ithu twaturaga tutongoragia ni ithu thirikari yari itu Gibaki agiuka Uhuru agiuka Jomo wana agiuka twaturaga turiaga na iciko no riria turekorire opposition niguo turamenyaga kumbe aria matariaga na gaciko ni maheaga moko turamenya ati niguo mukorwo opposition na niguo menye ni tuguikaranga opposition ino tondu nurakigua ni kuraje gukirwa anga tutingioya gitiringi ni tutware atongoria aria ati ona tungikorwo twi opposition ni tukahota gukorwo ni turarehe maendeleo na ngerekerie tundu ndirame ndigucoka haha ni gutumitwo ngethi muno nyingi ni andu agutukana ni kuheka mweke kangi kwa muthuri ungi wetagwo Nyambura na kadenge etagwo Socioni ya Mayo 10 na murata wako agiteke mbere etagwo Simon Waweru othe ni manjira ngugeithie na rio itanageithia ni gicimo waga kuheka hinda na kadenge na kuria bypass etagwo kiangi ndikamegeithia hebe tukirikiria miaka ino itigarite president na thirikari yake mabatie gwika nigetha Wanjiku aiganirira kuhe ndagika igiri tirona ta hari undu mangika gicimo tondu ni maingirire siasa-ini ungirora mwena wa one term na wa two term othe me barabara koguo handu ha guthie kuruta wira ri o mundu e one term uri ungi two term koguo wira uria riu mangiruta no wa one term na wa two term hatiri undu ungi angikorwo tha ici matihotete gwika kuma hindi iyo miaka 3 gutiri undu mekite ati ono mwe tu ungiganirwo hari uguo ati ekite ndirona ta wira ukurutwo tondu othe ni maumirire mwana wa opposition thirikari othe mefara o mundu arehuririe na gake arugama akagwa ni two term uri ungi akarugama akagwa ni one term ndirona ta kuira mangiruta uringira mwiroreri witu wa Inooro TV na andu aria ndongoragia kuria Mwiki ni makiriririe mwaka uyu ungi ugithire uri ungi wa 2027 tuingire tuthure mutongoria no ti muteti tondu thina witu no ria tukoretwo tugereire thina ucio wothe ni guthura muteti ringi mehoya magathura mutongoria akoragwo hana muture witagwo mutare ni wikaraga muno gigaciara no kiria waciara uthiaga nginya thibitari ukerwo uthie wethe ndare ndamugeithia muno andu akuria Mwiki murathimo muno ni tondu wa kunduma na murathimo muno ni Ngai asante sana tugukinya hau ni ngatho mureri wa Inooro TV thengio Muthoni thengio Heze thengio Steve kuma mwena urengo wa studio hau niho tugugitirihira tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tugakena muno nigukwendithikiria kiumia kirathime uririkane uge waku ni mande nginyagia muthenya wa gatano no mohoro ni maracokereria mohoro ma Inooro miaraho ria kwanjitagwo Gicimo Joseph Ngai akwende
Thengio muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui na onginyagia muthenya ungithie na mbere na gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendithiria miaraho miega.